Yake na twĩna sister yake. Ithuĩ no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na rũgano rũrĩa tũgũkinyĩtie nuthu na mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Kimani, Wilson Kimani ĩ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na nĩ ĩkũharũrũka oro rĩu na thĩinĩ wa Facebook Kameme Official, na ũguo nĩguo gũkĩhana. No mbere ĩyo nyambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũroya thimũ yaku, ũgathiĩ harĩa ha lipa na M-Pesa, paybill number nĩyo 62 34 34, 62 34 34. Alright, paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 62 34 34. Account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K, amount wĩkĩre 100 peke yake. Alright. Mbica ya Wilson Kimani nĩ gũkorwo ĩgĩũka na brother yake e gũkũ. Rĩu rĩ, sister ya Kimani, rĩu rĩ, aciari meho? Aca, matirĩ ho. Ĩ, nĩ mahurũkire? Ndĩrawarĩrie Wilson Kimani, ũmwĩre we nĩwe nĩwe sister yake na wĩ gũkũ, koguo aeyumĩrie. Nĩwe ũrĩa wĩ harĩ thutha? Ta rora mbica ĩyo kana nĩyo? Ĩ, nĩwe. Nĩwe ũcio arutaga wĩra na boda boda kũrĩa Zimmerman? Arutagĩra boda, akuaga nayo taũni. O taũni, agacoka akainũka Zimmerman. Acoka akainũka Zimmerman. Alright, ndĩrenda ũmwarĩrie. Boda yarĩ au? Yarĩ yake. Na nĩ mũndũ warĩ na kĩo, ngĩona mũndũ wĩgũrĩire nginya boda. Ĩ, yarĩ na kĩo. Ĩ. Alright, ndĩrenda warĩrie Kimani wanyu. Okay, haya, Wilson Kimani, niĩ nĩ niĩ sister yaku ũrĩa we nĩwe nyumĩte thutha. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, na ũkorwo nĩ ũratũigua kana nĩ ũratwĩrorera, twagũthaitha, nĩ tũkwendete ithuĩ twĩ twa bamĩrĩ itũ, nĩ tũtũrĩte tũgwethete kuma rĩrĩa worire nginya thaa ici no tũgwethaga, na nĩ tũkoragwo na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũrĩtũcokerera, nĩ tondũ nĩma nĩ tũiguaga tũrĩirwo mũno ũtarĩ ho, nĩ tũkũmicaga mũno. Koguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, twagũthaitha, angĩkorwo hena mũndũ wa maybe wakũhĩtĩirio kana mũgĩkorwo mũtakũiguana nake, twagũthaitha, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũngĩrĩtĩkĩra gũtũcokerera. Alright. Brother ya Kimani Mwangi, taria na Kimani, nĩ mĩario mĩkuhĩ mũno tondũ Jerry nĩ akĩaria. Kũmwĩra o acoke na mũciĩ. Okay. Wilson Kimani, ndĩ ta brother ya Kuhĩrĩria microphone na warie na mũgambo ta your sister. Ĩĩ. Wilson Kimani, niĩ nĩ niĩ brother yaku ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ingĩkwĩhoya mũno, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, ũtũcokerere na kwenda gwaku, tondũ nĩ twakwendete na nĩ tũhoyaga Ngai mũno ũtũcokerere mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Alright. Mr. Kimani, Wilson Kimani, harĩa ũrĩ, ũigue mũgambo ũkĩarĩrio nĩ your brother and your sister, ũcoke na mũciĩ. Aciari nĩ mahurũkĩte agĩthiĩ? Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ, nĩ Sawa sawa, rĩu ngwenda mũkiume. Ĩĩ. Rĩu mũthiĩ mũnjĩrĩre acio angĩ magĩũke na mũgerere he mũcicimua nũngari. Nĩ ekũmwĩra ũrĩa nyendaga twĩke, githĩ tiguo? Ĩĩ. Alright, asanti sana na mwĩyũmĩrĩrie. Okay. Mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Mũrang'a. Ĩĩ, nĩ Mũrang'a. Asanti sana. Yeah. Ĩyo nĩ family ya Joseph, Wilson Kimani ũrĩa worire 2018 na arĩ o mwanake werutagĩra wĩra na boda boda gũkũ Nairobi. Akuagĩra irima rĩrĩkũ? Kũrĩa taũni. Na bado ona nĩ arutĩte nyĩmbo inya cia gospel. Alright, ndĩroria no ũmenye harĩa akuagĩra? Jivanji. Jivanji. Aya, sawa sawa. Alright, Kimani Wilson, angĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ ta ũcio kũrĩa athire, no nyende ũtwĩre. Na Kimani, angĩkorwo we nĩ ũratũigua, twĩre. Naigua Kimani nĩ ekĩte nginya introduction ya kairĩtu endaga kũhikia. Ndeherwo andũ acio angĩ na ndĩrenda o tu ũkũgweta kaũndũ ira. Nĩ ndĩrathomire ũhoro wa mũtumia ũrathecangire mũthuri wake, nĩ tiguo mũthoni, na arathecanga twana na nĩ aracokire areyũraga, anga kĩndũ ta kĩu ũguo. Mũthuri nĩ arakuire? Mũthuri ndanakua, no twana nĩ tũrakuire, twana nĩ tũrahurũkire. Na kĩũria kĩrarĩ atĩ mũthuri nĩ aracereirwo nĩ gũka. Ngwĩciria nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio, na ngwĩciria maya nĩ marakara makoretwo magĩ pile up pole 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 pole, magakorwo magoka me maingĩ nginya ũgacoka ũkagĩa na gĩko kĩa mũthemba ta ũcio. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũgĩikarania na mũndũ, ũmenye we mũndũ ũyũ mwacemanirie mũndũ mũgima na tiwe wamũciarire, na arĩ o mĩtugo yake ĩmwe ũtangĩhota gũcenjia. Koguo kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka angĩkorwo ndũkũhota rĩu gũikarania na mũndũ wĩna mĩtugo ta ĩyo, we rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ weherere, kana rĩu ndikiũĩ nĩ atĩa, ndikwenda gũkiuga ũrĩa mũndũ ũngĩerĩga kuga atĩ tondũ mbura nĩyo ira ũthiĩ ndoro-inĩ ũmbe gaku ka ndoro, ndikwenda kuga ũguo. No ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga atĩrĩ, wona nĩ mwaremanwo na mũndũ, ĩka ũguo ĩ, kũra umagara. Nĩ harĩ mũtumia ũngĩ wĩrĩga kũnyua ndawa na akĩoywo mbica nĩ DJ wĩho na ũhoro ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ. Nĩ tondũ o magakĩhĩtania no agakĩnyua ndawa na gũtuĩkaga atĩ nĩ anyuĩte ndawa o maita maingĩ. Nĩ ũndũ ũyũ ingiuga ũyũ nĩ ũgũrũki, andũ matigane na ndeto ĩyo. Mũndũ ndũkaneyũrage kana ũgere ngero nĩ tondũ wa mũndũ mwacemanirie nake ena magego 42, aca sorry, 42 nĩ ma ngui, ma mũndũ nĩ 32. Tigana na mũndũ ũcio, okorwo mũtikũhotana reke ainũke kana ũmũtige we onawe ũinũke. Na nguga arũme ti 12 ta arutwo a Jesu na atumia ti 12 ta arutwo a Jesu. Niĩ ndingĩenda wĩyũrage nĩ tondũ wa mũndũ. Mũtũrĩre ũyũ akĩrĩ mwega biũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, warakara tigana na mũndũ wene, we umagara, na ũtige gũtinda ũgĩ force issues, tiga gũtinda ũgĩ force atĩ ndangĩndiga kana nĩwe wamũciarĩte. Umagara na ũtige kwĩruta muoyo. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Alright, maitũ wĩ mwega? Nĩ kwega. Ndĩ mũrakaru tondũ wa rĩrĩ, maũndũ andũ mareka rĩ, ta maũndũ ma kũgũrũka. Ũkona mũndũ atĩ arathecanga mwana ũciarĩte wamũthecanga nĩ tondũ wa mũndũrũme. Ũgacoka ningĩ ũthecanga ningĩ mũndũrũme. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka we ũgũthiĩ gũbuthĩra kamĩtĩ. Nĩ ũkũbutha. Nĩ ũkũbutha. Niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mwaremanwo rĩ, amba woe kaburĩki wambe wehere. Nĩ ndoiga ũru? Ndunauga ũru. Wauga wega. Mũndũ ehere na magũrũ handũ hake eherio nĩ arũme atandatũ akuĩtwo na ithandũkũ. Githĩ hau ti hega? Nĩ hega. Tondũ ũgũrũki ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ mũno. Na mũndũ atige gũtinda rĩu wona mũndũ mĩtugo ndĩracenjia rĩ, nĩwe tiwe wamũciarĩte. Angĩkorwo aremete nyina rĩ, we nĩwe ũkũmũhota. Ndũmũhota. Rĩu koguo tiga akorwo ndũkũhota na maũndũ na mũtugo twake tũu ena tuo rĩ, tiga nake. Tiga nake. Rĩu rĩ, ndagĩkũingĩrĩra na ndeto. Rĩu we wĩ gũkũ. Wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Susan Warũkĩra. Susan Warũkĩra. Alright. Susan Warũkĩra agĩũka nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash. Star 675 hash ũkarũmĩrĩra mĩtaratara. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ũciĩkĩre ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda. Ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 shillings nginya 1000 shillings. Kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na ndũrũ ĩkagwo hau hau. Ta hũra star 675 hash, star 675 hash, maũndũ maku magũikara makĩrĩ chonjo. Na rĩu ndũrũ nĩ gwĩkwo ĩni ĩkagwo hau hau, koguo ndũratinda atĩ ũkĩrorerwo anga kĩ. Hapana, ĩrekĩrwo hau hau. Alright, mũndũ gwĩtwo Elder Kamau wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatong'ora nĩwe chairman wa community policing. Message yaku nĩ ndamĩnyita na nĩ mwarutire wĩra mwega. Ngai akĩmũrathime na agwĩke wega. Na ngeithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Madam Muthoni nĩwe OCS wa kũrĩa Gatong'ora. Rĩu rĩ, thutha wa kũrĩkia kuga ũguo na ndĩrenda ngũririkanie atĩ we ũgĩbanga maitũ akiuma haha we ndĩroka kwambĩrĩria kũneana ing'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434, 623434, account name Ndemwa K, 623434, account name K. Aya, tũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ, maitũ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ ũrĩte? Aretwo Duncan Ndegwa. We nĩwe wĩtagwo Warũkĩra? Nĩ cani yaku? Nĩ cani yakwa. Duncan Ndegwa. Ndegwa orire rĩ? Orire 206. Na gũciarwo nĩ warĩ? 1982. 1982, akiũra 206. Ũyũ arĩ mũndũ mũgima. Arutaga wĩra kũ? Arutaga wĩra Narok. Narok. Okay. Na rĩu rĩ, Narok arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga wĩra wa gũthiĩ na marori. Marori. Okay. Ndakĩnyita ũhoro ũcio. Aha. Agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Agĩthiĩ biũ nginya ũmũthĩ. Nĩ ahikanĩtie? Aca. Ndahikanĩtie. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire ũmenye na hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ thimũ 206. Kĩrĩa gĩatũmire ũmenye rĩu mwana nĩ orarĩ? Nĩ thimũ atahũrire kana nĩ amenyerete gũgũceragĩra akĩaga gũka? Nĩ ahũraga thimũ. No agĩtiga kũhũra thimũ kuma 2013. Kuma 2013 tũiga orire 206. Ĩĩ. Ĩĩ, 2013 agĩtiga kũhũra thimũ biũ. Ke ngũrie kĩũria. Kuma 206 rĩ, nĩ orĩte? Ĩĩ. No nĩwe mwaragia na thimũ? Ĩĩ. Akoiga atĩa? Ndakiugaga no araruta wĩra. Mĩaka ĩyo nĩ ti mĩnini, kuma 206 nginya 2013. Ĩyo nĩ nĩ mĩaka mĩingĩ. 7. Ĩĩ. Na mũtiumire muonanĩte? Tũtiaumire tuonanĩte. No nĩ aragia na thimũ? Ĩĩ. Rĩu 2013 thimũ ĩgĩtiga, atiga kũhũra? Agĩtiga kũhũra. Nĩ wamũragia nĩkĩ gĩtũmaga arege gũgĩũka mũciĩ? Nĩ ndamũragia, akauga no arĩũka. Ĩĩ, o Mwaka ũkaringa ũmwe, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya ona Atarĩ oka. ũkĩambĩrĩria kũgĩa na wasiwasi. Nĩ waimĩte ũthiĩte na Narok weyo? Aca, ndiumĩte He thiĩte. mũndũ woĩ wĩra ũrĩa aruta, nĩma nĩma atĩ arutaga wĩra wa marori? Harĩ mwanake waugaga nĩ amuonaga agĩũka taũni. Ya Narok? Ĩĩ, ageka shopping agacoka. No aikaranga akiuga ndaramuona. Na mũndũ gwĩtwo Ndegwa rĩ, nĩ wa gũciarwo rĩ? 1982. 1982. So nĩ sorry, kĩu tikĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria. Ngwendaga gũkũria nĩ wa kaigana. Nĩ wa first born. Nĩwe first born? Ĩĩ. Itheho? Ithe arĩ ho. Ithe ndagĩaga na kaũndũ ga gwĩciria mwana ũyũ arĩ nĩ aikara mũno, nĩ aikara mwaka wa mbere, wa kerĩ? No kuga rĩngĩ atĩ nĩ rũtũrĩko, mũndũ athire ndakũhũra thimũ. Nĩ maranagĩria na ithe? Ĩĩ, nĩ maranagĩria. Na thimũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ harĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie na Gũtirĩ ithe? mũndũ mahĩtanĩtie nake, aca. No gũkiumagara? No kumaga. Alright, na nĩ ndĩrehoka nĩ ũkiuma na mbica. Mbica rĩ, mbica Ndũnahota gũka nayo? Mũirĩtu wakwa rĩ, araugire nĩ atũmĩra no ngari na mũirĩtu nĩwe ũratũmire njũke na gũkũ. Alright. Ĩĩ. Ani tũgũbangana na gĩtoero mbica ĩyo ĩkorwo ĩgĩũka nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Rĩu rĩ, nĩ gũthiaga ũguo, na nĩ pole sana nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu kĩhanĩkĩte. Ũndũ ũrĩa ngwĩka, ngũkũhe kanya warĩrie Ndegwa, tondũ angĩkorwo nĩ mwaragia nake, ni ngona he either he kaũndũ, okorwo ti mũciĩ, nĩ na gũkũ kũngĩ, rĩngĩ agakorwo rĩngĩ either na gũkũ. Ĩĩ. No kũrĩa aikarĩte mũno rĩ, na kũrĩa aumire rĩ, ndaumĩte gwakwa. Aumĩte gwa cũwe, tondũ nĩkuo atũrĩte mũno. Ndegwa nĩ wa gũciarwo nĩ mũthuri ũyũ, mũthuri waku kana? Aca. Aha. Ĩĩ, rĩu Ndanyita. atũrĩte, nĩ atũrĩte kũu mũno, kũu nĩkuo atũrĩte. Gwa cũcũ wao nĩ Gwa cũcũ wao kwĩtagwo Ũthaya Kĩhome. Ũthaya Kĩhome. Na kwanyu nĩ? Nĩ Kagonye. Ũhikĩte kũrĩa? Kĩhome. Kĩhome. Ĩĩ. Ah, Kagonye. Kagonye. Nĩ wacokire ũkĩgĩa ciana thutha wa Ndegwa wahika? Ĩĩ. Cirĩ oho wega? Ĩĩ, cirĩ oho wega. Ĩĩ. Ah, ndikwenda gũtinda ngĩaria maũndũ maingĩ, no rĩu rĩ, ngwĩciria ndarĩ na attachment mũno na inyuĩ tondũ akiumĩte agĩikarĩte mũno na cũwe. Ĩĩ, aikarĩte na cũwe mũno. Ĩĩ. Aya, mũndũ gwĩtwo Chano. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mũndũ gwĩtwo Duncan Ndegwa na baba mamu wanyu etagwo Warũkĩra, twĩ nake haha na nĩ aragwetha kuma 2006. Mũtirĩ muonana, mwaragio na thimũ nginya 2013, thimũ ĩgĩcoka rĩu ũgĩtiga kũhũra. We Ndegwa nĩwe tũretha, but in the meantime we nawe nĩ njũĩ ũkoretwo ũgĩetha ngiri, ngiri nĩ ũkoretwo mũgĩethana nayo, no niĩ ndĩrenda gũkuonia very simple way. Ndĩrenda woe 100 rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa paybill number, nĩyo 62 34 34, 62 34 34, account name Ndemwa K, amount 100, 62 34 34, account name Ndemwa K. Nyina wa Ndegwa, ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie Ndegwa. Rĩu rĩ, ruo rũrĩ ya mwene. Ĩĩ, ruo rũrĩ. Nĩ njũĩ onokorwo nĩ wakĩhikire na ũkĩgĩa ciana igĩrĩ, gaka rĩ, nĩ nĩko gagũtuire mũirĩtu? Ĩĩ, nĩko. Nĩ njũĩ nĩ ikaraga ũguo gagakũgia meciria. Ĩĩ, ndũraga ndoraga ũthome. Ĩ ciana ici ingĩ cianyu nĩ moyaine na Ndegwa? Ĩĩ, nĩ moyaine biũ. Ĩĩ. Haya, ndĩrenda ngũnengere kanya warĩrie Ndegwa ĩ, aya gũkĩigua ũmũthaithe ĩ, aya gũkĩigua. Ĩĩ, ũmwĩre onokorwo rĩngĩ harĩ ũndũ wakĩmũhĩngĩcire kana rĩngĩ akĩhĩtĩrio nĩ mũndũ, acoke na mũciĩ. Ta mwarĩrie. Ĩĩ. Ndegwa, niĩ nĩ niĩ maitũguo Susan Warũkĩra. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ndegwa, waikaraga na cũcũ guo na guka guo o Kĩhome, na rĩu ũgĩcoka ũgĩthiĩ wĩra Naroko. Ndegwa o harĩa ũrĩ nĩ tũtangĩkĩte mũno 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 nĩwe. Ũndũ ũcio ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũragwetha ithuĩ na andũ aitũ na ciana cianyu. Ndagũthaitha akorwo harĩ ũndũ twekĩte we ũtagũkenirie nĩ ngũhera mũno. Tũkũherere akorwo harĩ ũndũ twagwĩkire ũtagĩrĩire ũtagũkenirie. O harĩa ũrĩ nĩ tũragwetha na Ngai agũteithie o harĩa ũrĩ. Ndegwa angĩkorwo nĩ ũratũigua rĩngĩ harĩ ũndũ rĩngĩ wa kũrakaririe no nyende wĩyumĩrie ũcoke na mũciĩ mamu wanyu e haha. Andũ acio angĩ othe mekuo magwetereire. Cũcũ eho? Acio cũcũ ona nĩ makuire. Cũcũ ena guka ena ndokire. Ndegwa ona cũcũ wanyu ũrĩa wakũrerire na guka wanyu nĩ mahurũkire. We coka na mũciĩ. Alright, nĩ ndegwa. No ũcoke mwena ũrĩa. Mbica nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka na ũthiĩ ũngeithanĩrie. Nĩ ũthaya? Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, kũu nĩ kwĩrĩga kura? Rĩu gũtiraura thikũ ici. No nĩ kũrathuthua kana? Nĩ kũrathuthua. Koguo nĩ ũrona ta kĩmera kĩ igũrũ? Kĩmera nĩ kĩega. Gĩ sawa? Nĩ kwega mũno. Nĩ ikuĩte ciana? Aca. Mbembe? No mboco nĩ tũkũrĩa kiumia kĩngĩ. Waru cia maitĩka? Waru cia maitĩka irĩ kuo. Thank you. Icio nĩ tũrarĩa. Ũngeithanĩrie. Thank you. Aya. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega na andũ a kũrĩa ũthaya handũ hetagwo atĩa? Ũthaya handũ hetagwo Kagonye. Ũthaya Kagonye mũgeithĩke na nĩ tũmwendete mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Asante, asante sana. Aya, na ngerie kũrora message cianyu ndona 20014 nĩ ndona nĩ atiga gũcũnwo nĩ ini. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrona kamũco wĩyũmĩrie oro ũguo, tiga kwamba gũikara thĩ, amba ũrũgame. Ngwenda gũkũririkania atĩ ciana ici kaingĩ wonaga ikiũra, I think this is out of rejection. Ndũkambe gwĩka atĩ kau. Out of rejection mũco tondũ wa rĩrĩ, mwana ũyũ, tiga kwamba gũthiĩ, ikara o hau. Tondũ ngwĩciria, no igua mwana ũyũ mũco arĩ kũ? Atigĩtwo na cũwe. Ndũrona ũguo? Ngona kaũndũ gaka ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Ndegwa rĩ, ta he kaũndũ aigua ate, ta ye rejected. Na no nyende kuga we ũrahika wĩna kana. No nyende ũrore mũndũ ũrĩa ũrakũhikia kana nĩ egũkorwo na bata na kana kau. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga magatuĩka selfish, ũkona mũndũ ũyũ ndarenda mwana, koguo we ũrenda kũhika, nĩguo ũiguage wĩragwo atĩ anga wĩtagwo Mrs. Gĩtoero. Na Gĩtoero, na ti Gĩtoero, Gĩtoero ũcio ndarenda kana gaka wokire nako. Ũkona mwana ũcio nĩ arateceka. Akorwo ndũkwenda kũhikia mũndũ wĩna, okorwo ũrenda mũndũ nena mwana na ndũrenda mwana ũcio, we wĩ cakahora we. Tiga gũtinda ũgĩthumbũra, ndũgatigwo Gĩtoero. Alright. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kwaria nĩ ũhoro wĩgiĩ boy child. Boy child angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria harĩa we ũrĩ, harĩa hothe ũrĩ, angĩkorwo nĩ kũhikania ũrahikania, angĩkorwo nĩ wĩbangĩte kũhikania, na akorwo ndũrĩ na mbeca, niĩ ngwenda gũkwĩra wambe ũtigane na kĩhikanio, na kĩhiko kĩu, tiga kũhikia, tiga kũhikania okorwo ndũrĩ na mbia. Atĩ anga ningĩ wamba gũthiĩ, anga mũtumia anga nĩwe wĩ wĩra, anga we ndũrĩ, tigana na kĩhiko kĩu. Akorwo mũndũrũme nĩ mũgambo, na mũgambo umaga na haha thutha wa wareti. Waigua njenga? Gĩtoero? Ona kũhota gwathana. Ta ũkera, atumia mathĩkagĩra harĩa hena kĩndũ. Kana tiguo? Nĩguo. Nĩ mwathĩkaga harĩa hatarĩ kanyamũ? Nĩguo, Noguo- mũtumia aikaraga nĩ no- nĩ kũigua wega. Nĩ kũigua wega. Na thayũ. Ũguo nĩguo Ngai amũmbire. Bas. Na mũtumia atĩ tondũ nĩwe wĩna kanyamũ we mũthuri ndũrĩ, we kũu ndũkaria. Twĩ hamwe. Na nĩ arĩũkaga ũtukũ na ndũkaria. Akorwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩa mũthemba ta ũcio, ũyũ mũtumia ena mbeca we ndũrĩ. We hau, rĩu, ĩyo, mau nĩ mahĩtia, it is an error. Mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna indo. Koguo angĩkorwo nĩ ũranjigua na ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, etha mbia biũ, wethe mbia biũ. No niĩ mũndũ gwĩtwo Atuori ũrĩa ena ndĩndĩ ĩ young, ngwĩciria matiganĩte na kĩndũ mĩaka 43. Na nĩ wona rĩu mũirĩtu ũcio e hau tondũ kũndũ kũu kwĩna indo, kwĩna kĩndũ kĩngĩrĩo. Akorwo wĩ mũndũrũme na ũrenda kũhikania ndũrĩ kĩndũ, tiga amba wambe wethe mbia biũ. Aho ndaria ma? Nĩ waria ma. Bas. Na ndarĩkia ũhoro ũcio, tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa star 675 hash, cheza sita, hau nĩho ũkuona kĩng'otore gĩaku. Hũra star 675 hash, Coka wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, wambĩrĩrie ũrĩa ũkwenda gũciambĩrĩria gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ, harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000 bob. Kĩrĩa kũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na ciringi na maita 5,000, na draw ĩkagwo hau hau star 675 hash. Asante sana. Njeri wa kũrĩa kwa maĩ nĩ ndakuona piũ, we wĩ kũu. Alright, haya ngĩcokereria ndĩroka kũheana mbeca cia paybill number 623434. Ngĩcokereria we rĩu ndĩrenda wĩbange 623434. Tũthiĩ na mbere. Mũrĩega? Jesu nĩ mũrĩithi. Nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Ĩni, we wĩ mũkũrinũ? Ndĩ ndĩ mũkũrinũ na njikarĩte ta ndungata ya Ngai, na Ngai nĩ ahonoketie. Na wĩ mũkũrinũ? Njuge ndĩ mũkũrinũ na mũkũrinũ ũtaikarĩte ta akũrinũ arĩa ta aikarĩte ta Musa wagũrĩtwo nĩ Ngai arĩithie ng'ondu ciake ihinda rĩrĩ rĩa mũico. Haya. Ihinda rĩrĩ rĩa mũico. Ihinda rĩrĩ rĩa mũico rĩrĩ. Haya, thank you. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, mũndũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Ũyũ nũ harĩ we? Niĩ ũyũ nĩ my sister. Nĩ your sister? Ĩni. Haya, we nayo ũthiaga kanitha kũ? Niĩ thiaga ACK. ACK. Na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ithuĩ tiguo. Na igũrũ no rĩrĩ, gũtigakorwo atĩ na first floor, atĩ na second floor anga na kĩ. Igũrũ tũgakorwo igũrũ rĩrĩ. Koguo nĩ ngwenda mwĩharĩrie. We wona rĩu we no nyende ũmenye atĩ igũrũ rĩgakorwo rĩkĩ? Rĩrĩmwe. Na kwa Caitani gũgakorwo gwĩkĩ? Gwĩ kũmwe. Gwĩ kũmwe. Na mwaki ũgakorwo ĩ gĩthemba kĩmwe. Nĩma. Rĩu rĩ, tũtigane na mwaki na kũu igũrũ, twambe tũke haha. Rĩu rĩ, we wĩtagwo ũ? Niĩ rĩu njĩtagwo Margaret Wairimũ Gĩteru. Margaret Wanjirũ Wairimũ. Wairimũ. Nĩ ngũbatithirie. Gĩteru. Gĩteru nĩ baba wanyu? Gĩteru nĩ baba witũ. Alright. Nawe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Zaweria Wanjie. Zaweria. Wanjie? Gĩteru. Gĩteru no baba witũ nani. Rĩu nũ wanyu ũrĩte? Ũrĩa witũ ũrĩte rĩ, nĩ mũirĩtu ũrĩa unyumĩte thutha. Sister yanyu? Ciana ciake igĩrĩ. Ciana cia your sister? Igĩrĩ. Rĩu rĩ, your sister etagwo atĩa? Jennifer Wacuka. Etagwo Jennifer Wacuka. Akĩhikio nũ? Sister yakwa rĩ, ti tarĩ mũhiku. No mũndũ akĩgĩaga mwana ũkagĩa ũngĩ na kũu ũguo. Rĩu my sister ngĩheana rũgano rwa ciana tondũ nini anga ndĩrũĩ makĩria gũkĩra ũyũ rĩ. Ciana icio my sister hĩndĩ anyitirwo nĩ depression. Anyitwo nĩ depression. Mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 2004. Anyitwo nĩ depression rĩ, nĩ twamuoire tũkĩmũtwara thibitarĩ. Akĩhana nĩ ahona, tũkĩmũtwara Mathare na akĩhana nĩ ahona, na agĩcokereria maica make ma kawaida, na akĩoya ciana ciake agĩikara nacio. Twĩ mwaka-inĩ wa kĩndũ 205. Kwarĩ 205. 205. 205. Kĩndũ mweri wa gatano ũguo, nĩ akorirwe na mathĩna mau rĩngĩ. Na akinyitwo nĩ kĩũndũ kĩu, agĩtuĩka mũndũ wa kũnyua njohi. Hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiarĩ Nairobi, ndarĩ haraihu. Ciana igĩkĩoywo? Ĩ, ciana rĩ, ciana ikĩamba ikĩoywo. Rĩu rũrũ Cioirwo nũ? Ciana hĩndĩ cionetwo nĩ borithi, na ikamba igatwarwo children's home haha Kabete. Na ngĩtĩrwo ngĩcigĩra. Ndacigĩra rĩ, tũkĩmũtwara Mathare na akĩhona rĩngĩ, agĩcoka agĩcioya. Agĩthiĩ kũ nacio? Agĩũka agĩciya gwakwa. Agĩthiĩ nakũ? Tũtiũĩ kũrĩa athire tondũ twaiguire athiĩ Naikuru. Nĩ okire gwakwa. Enda rĩu enda. Ya gatatũ? Nda yatigĩtie wiki igĩrĩ. Ya kana ga gatatũ? Kana ga kerĩ? Arĩ na kana kau kamwe rĩu kahĩĩ. Karĩ ga 204 Rĩu ndĩrenda rĩrĩ, tondũ rĩu nĩ twaigua tũretha ciana igĩrĩ, tũrũge handa nĩ aciara. Ciana igũcoka cioywo nũ wacioire? Reke tũtige kũraihia rũgano mũno maninyarĩ. Ciana icio rĩ, kwĩ mwaka wa 2006 rĩ, sister yakwa agĩkorwo arĩ na nda ĩngĩ rĩu ĩyo ũyũ arauga. Ena nda ĩyo rĩ, nĩ athire handũ, anyitwo nĩ ruo rwa ciana rwa mwana rĩ, ena ciana igĩrĩ, na nĩ ahũraga kairĩtu kau mũno kau karĩ kanene ngĩigua, tondũ ndiakoragwo gũkũ. Ngĩigua nĩ ahũraga mwana ũcio mũno, mwana akĩũra ũcio mũnene, Akĩrogotwo na gũkũ Buruburu nĩ mũndũ. Nako kau kanini rĩ, kahĩĩ rĩ, gakĩoywo nĩ borithi cia Donholm, gagĩtwarwo Children's Home. Nĩ mũĩ Children's Home ĩyo? Ĩĩ. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Imani. Imani ĩkoragwo kũ? Soweto. Agĩtwarwo Imani Children's Home. Ũcio nĩwe njũĩ atĩ mũndũ no ahote kũmũkinyĩra mũno. No rĩu kairĩtu rĩ, Imani Children's Home ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 206 kĩndũ mweri wa ĩtatũ. 206. Ĩĩ, Na kaiganaga atĩa? Rĩu ũcio nĩ mũndũ mũnene. Ũcio nĩ mwana Mĩaka arĩ wa ĩrĩ. mĩaka hakuhĩ ĩrĩ ũguo. Mĩaka ĩrĩ. Rĩu ũcio nĩ mũndũ mũnene. Ĩĩ. Ketwaria ũguo. Ĩ, tondũ rĩrĩa ndathiĩ kũmũkinyĩra niĩ rĩ, nĩ ndagire mara ngathiũrũrũkio ngathiũrũrũkio ũũ. Koguo kau getagwo atĩa kau ka Imani Children's Home? Ĩ, Haruni Mwangi. Haruni Mwangi. Ĩĩ. Haya, na ũyũ ũngĩ mũirĩtu nake ũyũ mũnene. Mũirĩtu rĩ, ngĩigua na rũgano rĩ, arogota onirwo nĩ mũndũ Ndĩroria Buruburu. etagwo atĩa? Etagwo Ann Njoki. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmenya. Ann Njoki. Ĩĩ, Ann Njoki. Na arĩ na mĩaka igana? Arĩ na mĩaka 6 hĩndĩ ĩyo. 6 years. Ĩĩ. Rĩu aya nĩo tũretha. Haruni Mwangi na Ann Njoki Ĩĩ. arĩa morire mwaka wa 2006. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Aya rĩu nĩ njũĩ nĩ andũ agima. Your sister nĩ arĩ ho kana? Nĩ erĩga gũkua. Nĩ ahurũkire. 2021 mweri wa kana. 2021 kũrĩa gĩkorona-inĩ kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Runga runga. Runga runga. Runga runga. Inyuĩ mũikaraga kũ? Niĩ njikaraga kũrĩa Juja Mũrera. Na niĩ Mũrera. mwĩki. Nawe mwĩki. All right. Rĩu ndĩrenda twĩke ũguo ĩ, ciana ici rĩ, Haruni Mwangi rĩ na Njoki rĩ, aya nĩ ũndũ nĩ andũ anene. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda we warĩrie Njoki. Ĩĩ. We. We mũkũrinũ, warĩrie Njoki. Nawe rĩu we rĩ, ũkwarĩria Haruni. Ĩ tiguo? Arĩria Njoki. Njoki rĩu aragia Gĩkũyũ kana aiguaga Gĩthweri? Njoki aragia Gĩthweri. Aya. Njoki ndĩ haha gwa Kameme. Aragia Gĩthweri? Nĩ aiguaga Gĩkũyũ? Rĩu nĩ aiguaga no kwaria ndangĩahotire We kwaria. mwarĩria Gĩthweri. No nĩguo ahota kuma aria Gĩkũyũ. Njoki ndĩ haha gwa Kameme FM. Njũkĩte haha Njoki nĩ ũrĩa tũgwethete mĩaka mĩingĩ. Nĩ ndũrĩte tũgwethete mũna mũrũ wa nyũkwa Haruni. Na nĩ ihinda iraya kuma kũra. Ngai, harĩa ũrĩ tuĩka wa kũ-, wa kũ-, wa, ũngĩtuĩka wa gũtũcokera no tũcokie ngatho na tuge Ngai nĩ mũnene. Rĩu nĩ twagĩgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nawe ũngĩkorwo wonete mwana ũcio, no ũtuĩke wa gũtũnengera Mwathani no akũrathime. Amen. Njoki, mamako alikuwa anaitwa etagwo atĩa? Jennifer. Jennifer Washuka. Jennifer Washuka, mama yako alikuwa anaitwa Jennifer Washuka. Na alikuwa na brother, alikuwa na brother alikuwa anaitwa John Ngugi mkubwa. Ehe. Sasa kama Njoki unatusikia mahali popote pale, wewe weza kuwasiliana nasi. Ehe. Aya, gwenda waririe Harun Mwangi. Harun. Okay, Harun Mwangi, mimi ni anti yako. Nimeishi kukutafuta. Na muelezee alikuanga Children's Home inaitwa Imani. Ulipelekwa Children's Home Imani. Na nikakutafuta, nikasikia ulipelekwa Mombasa, bla bla bla. Sasa naomba Mungu akurudishe kwa mkono yetu. Na hata wenye wamekulea Children's Home pia wakitusikia, na waomba waturudishie wewe, ama Mungu akisaidia tu utaonekana. All right, Mr. Mwangi, Haron Mwangi ambaye ulilelewa pale Imani Children's Home kule Soweto, si ndio? Yeah. Iko Soweto? Iko Soweto. Kama unasikia hii sauti na ama unasikia hii sauti na unamfahamu Haron Mwangi ambaye alilelewa pale Imani Children's Home Soweto, uweza kuwasiliana nasi ili tuweze kukujulishana na familia yenu. Anti zako wako hapa. Rĩu rĩ, ndĩrenda mũthiĩ mwena ũrĩa, tondũ ona ũrĩa harĩ ona andũ aingĩ, nĩguo ndĩmarĩkĩrie. We na wanjĩra ũtungataga kũ? Ndungataga kũu Mũrera. Mũrera. Ebeneza. Ebeneza. Ĩĩ, anda Pastor Maina. Nĩ rĩu we, ĩĩ. No rĩu we ndũrĩ pastor? Ni ndĩ pastor. Okay. Nda, iyo nini, Ĩĩ. branch ya Mesia. Sawa sawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũkĩrathimwo mũno. We nawe mũndũ wa mwĩki, we nawe rĩ, ũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Na ũkĩruta, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia matunda harĩa Donholm. Donholm. Ĩĩ. Okay, na rĩu nĩ ũkũhingũra waima haha? Ũmũthĩ ndingũhingũra, tondũ ũmũthĩ maita maingĩ ndithiaga Saturday. Okay. We nawe ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ nani, wĩra ũrĩa ndutaga rĩngĩ nĩ hunjagia street-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo mwana ora-rĩ, nĩ ndahingũ-, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatungatirwo nĩ Ngai. Koguo we we nĩ kũhunjia ũhunjagia? Ngĩanjia kũhunjia thoko-inĩ na street-inĩ, no nĩ ndutaga wĩra wa kwendia ngũkũ. Ngũkũ ici hikanagia kana ici itahikanĩtie? Ici hikanagia. Ici hikanagia. Ici hikanagia nĩ kienyeji. Nwanyita ũguo wendagĩria ha? Nyendagĩria nĩ njũrũragia rĩngĩ no ũnyone Ebenezer ũguo ũnyonie Kenyatta Road ũguo. Aya sawa sawa. Rĩu korwo nĩ ũgũkĩte nayo nĩ tũngĩagũra. Ũrathimwo mũno. Ũgakĩngũragĩra matunda ona niĩ nyendagia kamera. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No atĩrĩ maninyarĩ tũtanathiĩ. Hena ciana ingĩ nacio ciacokire gũciarwo. No. O we nĩ acokire gũciara ciana tondũ nĩ agĩikarire street-inĩ. Rĩu kangĩ kararĩ kĩrĩa rĩ children's home rĩ. Sister yakwa nake aranjĩra tondũ wĩ hakuhĩ nao akanjĩra ningĩ nĩ karawaumie kũrĩa kararĩ. Rĩu nĩ kũrũra karorũra. Tũgwetha one by one. Reke twambe twethe ici. No tũgoka icio ingĩ. No tũthiĩ na mbere na na kũhoya. Koguo mũndũ ũkwenda ngũkũ ici cia kũhikania nĩyo ĩtagwo kienyeji akuone kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrera. Mũrera rĩũrĩro kana Juda. Haya. Na Ngai akũrathimage mũno maninyarĩ nĩ wĩra ũcio ũrutaga. Amen. Nĩ ngwĩroragĩra mũno. Haya. Mũno mũno. Asante. Mahinda mega. Aya, ĩyo nĩ bamĩrĩ ĩrĩa megwethaga mũndũ ũgwĩtwo Njoki na Harũni Mwangi. Haya. Na nĩ wega gũpromote hustle ya mũndũ o ũrĩa gũkĩhana. Rĩu ndĩrenda Mũthoni andũ acio angĩ marehwo na nĩ ndĩra understand wĩ mũndũ wĩna toro mũingĩ mũno na mĩnoga no Ngai nĩ agũcoka agũteithie. Aya. Charo no tige kũmwĩthukathuka kĩongo ti wega. Rĩu ndĩrenda tu o gũkũririkania we mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM atĩ gũkũ kwĩna mbia ta maka kĩondo kĩa mbia kĩihũrĩte to. Na rĩu ndĩrenda kũhũrĩra mũndũ ũmwe hũre kana ndige. Aya Mwangi Kaburora nĩ ndona na Wanjĩra onawe no wende ngũkũ ici cia kũhikania. Ndĩrenda hũrĩre mũndũ ũmwe njigue nĩ atĩa Lois. Ũrĩa ũkũhingũra kĩondo gĩa 350,000 Kenya shillings. Lois tũmenyekaga atĩa? Tumenye eko. Lois wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũyũ nĩ Maninyarĩ ũrakũhũrĩra, Maninyarĩ wa Kameme FM. Just imagine rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Yai na Ngai nĩ mũthenya mwega ũmũthĩ. Rĩu rĩ wĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Kĩmbĩmbĩ. Kĩmbĩmbĩ nĩkĩ ũreka? Ndutaga wĩra wa kwendia marigũ. Marigũ meru kana methĩ? Methĩ, meru, mothe. Matukanĩte. Nĩ ũthiĩte wĩra? Thaa ici ndĩrĩ ndĩrakinya nĩ hĩndĩ ndĩrebarĩria. Nĩ ũndũ ũrebarĩria? Nĩ wagĩire mwongia? Mũthuri? Mũthuri ndĩ nake. Nĩ mũmwĩtaga atĩa? Mwongia nĩ amoigaga ũũ no inyuĩ mugaga ũguo. Alright. Rĩu rĩ he handũ gwĩkĩrĩte igana rĩaku igana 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 we maita maingĩ ta maita maigana? Ta maita atandatũ. Maita atandatũ. Rĩu rĩ mbeca ũkwendaga cia gwĩka atĩa? Ngwenda cia vandũ va ngomborage nyũmba ĩno ĩ. Nyongerere wĩra mũnene. Alright. Stock ĩkorwo nene. Sawa sawa. Rĩu rĩ ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ. Ndĩrenda rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa thimũ yaku hena kang'otore karaingĩra. Thĩinĩ wa thimũ yaku 150,000 Kenya shillings. Thaa ici. Kayona ma. Ndĩrenda warie gĩkĩrĩ gĩothe nĩ kũmaka. 150 no 150. 150. Rĩu rĩ ũngĩruta ruta icio ingĩ rĩ hanini ũtege tũre nĩ harĩ 150 ĩngĩ kũingĩra. Inyuĩ mũkire mũtikarie inyuĩ mwĩ mwena ũcio. Haya. He andũ mararia gũkũ studio. Ũcoke hena 50 ya igũrũ twĩkĩrĩre ũ? Twĩkĩrĩre mũthuri wakwa etagwo Mwangi. Haya nĩ mũkũneana na nĩ ũkũhũrĩrwo mwena ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtagwo Dominic. Iya no wega ũguo. Rĩu ũkĩneane namba. Rĩu ũrũrũmie wĩra biũ. Ndĩragĩra stock ona Mũthuri nĩ athiĩte? Mũthuri e mũciĩ kana nĩ athiĩte? Nĩ athire wĩra, aruta wĩra wa mjengo. Nĩ ũkũmwĩra? Nĩ ndingĩaga. Mbeca iria wananita nyingĩ cia hamwe nĩ cigana? Ta makio ngiri 50. Ngiri 50? Rĩu ngwenda mbeca icio rĩu ona ndũgatinde ũkĩra andũ. We wambe ũhũre stock na ũthiĩ na mbere na wĩra waku. Githĩ tiguo? Ngai thank you ma. Congratulations. Thank you. Aya ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga endagia marigũ meru na methĩ. We nawe ndĩrenda wĩbange oro rĩu narua narua mũtũrĩre waku no ũcenjie wa igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 62 34 34 62 34 34 account name Ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. Rĩu rĩ mũrĩega? Atĩ mũkũragia atĩa? Ndĩ haha rĩu ũriai. Mũkũranagia. Gũtirĩ mũndũ ũramũria Kameme agĩkoragwo ge kanyu. Kameme nĩ kanyu. Oria karĩ ciama. Ĩĩ. Rĩu we nĩ ũrĩ wotha? Nĩ, no ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndũrĩ gĩcitanuka o kahora. Hĩndĩ no gũthiĩ na mbere. Rĩu ũcio rĩ, mũtũrĩre wake nĩ waruruma. Nĩma. Ena ciringi 350,000 rĩ. Nĩ ndũkuona ũcio nĩ mũndũ angĩhũthĩra hakiri wega no atuĩke millionaire. Ĩni. Rĩu ndĩrahoya narĩ korwo he ka boy child gegũkĩrĩa ĩ. Ĩĩ tũkĩone kana nĩ gegũkĩruruma. Nĩma. Rĩu rĩ, mwĩtagwo inyuĩ nau nau. We wĩtagwo, nũ mwene ũhoro? Nĩ We wĩtagwo atĩa? Helen. Helen. Helen Wanjirũ. Kuma kũ? Kuma Ngong'u. Ngong'u. No gwitũ nĩ Nyandarũa. Aya, ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata, mũrata wa Helen wĩ mwega? Nĩ mwega. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Pauline Njeri. Pauline Njeri. Ĩĩ. Kũ wanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Mũrang'a. Ĩĩ, no njikaraga Ngong'u. Ngong'u. Rĩu Ngong'u kũhana atĩa? Nĩ kurĩte? Ngong'u gũtiurĩte no heho na riũa thaa ingĩ. Ĩ gũthuthua nĩ kwĩrĩga? Ĩĩ, kidogo. Okay. Ĩĩ. Sawa sawa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Helen nĩ ũgĩũkire. Nĩ njũkire. Nĩ atĩa wendaga? Nyendaga kuona mwana wakwa. Mwana waku? Alright. Mwana waciarĩte rĩ? 2012 mweri wa mũgwanja. Mwana wetagwo atĩa? Angel Wangui. Gwathire atĩa mũkĩũranwo na Angel? Twekire ũguo tukĩhĩtania hanini na baba wao. Ti hanini nĩ mũno, katuge nĩ mũno. Tukĩhĩtania na baba wao. Rĩu we oire ndendaga mwana kau tondũ karĩ disability. Karĩ disability. Ĩĩ rĩu ndakendaga. Gaka getagwo Angel. Rĩu ndakendaga. Rĩu atindaga mara agakoya agatwarĩra tata witũ. Na nĩwe waciarĩte? Ĩĩ nĩ gake. Nĩ mwana nyina wa ithe wa mwana no nyina ũĩ. Nĩma. Thikũ ici andũ nĩ marathingwo iraka, gwĩtagwo gũthingwo kĩraka. Aca nĩ wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, akoire 20 twahĩtania niĩ ahũrire ngĩhitha ngĩthiĩ bafu. Rĩu niĩ ndaraire bafu. Oya mwana atwarire. Rĩu nake oire mwana rĩ, agĩkĩra indo cia mwana, nguo cia mwana, mbica cia mwana, ciothe agĩthiĩ nacio. Ũtukũ o ũcio, ũtukũ ũcio nĩguo atwarire mwana. Amũtwarire kũ? Atĩ auga rĩu ndathiĩ borithi ndanyitwo augire atwaragĩra mamu wao Western. Mamu wao akĩmwĩra okorwo ndũrandehera mamu wao na mwana na nyina rĩ ndũkandehe. Karĩ mũ Western? Ĩĩ nĩ half caste mũkarĩnjini na mũbaruya. Ĩĩ. Agĩkĩoya mwana na agĩthiĩ nake. Akĩoya mwana agĩpaki indo cia mwana ciothe agĩthiĩ nake. Oigire atwarĩire mamu wao. Rĩu auga atwarĩra mamu wao. Borithi nĩ ciamwĩrire imũgĩre? Ĩĩ nĩ ageretie akamera atĩ niĩ hei thikũ igĩrĩ ndehe mwana. Ndehe mwana. No rĩu thikũ icio igĩrĩ nĩ kwĩhitha arehitha nĩ kũra arora. Nĩ wĩrĩga kũmuona? Agathama aca. Etagwo ũ? Etagwo Angel. Mũthuri. Etagwo Samuel. Samuel ũ? Kimutai. Kimutai? Okay. Sawa. Rĩu koguo we ũrenda kana gaku o ũrĩa kahana. O ũrĩa kahana. Thĩna warĩ ũrĩkũ? O ngiko ũguo kainamagia ngiko. Nĩ getwaraga? Nĩ gakinyũkagia tondũ ndambĩtie gũgatwara na baby walker. Rĩu ona acinire nginya baby walker akĩoya mwana rĩu ndikũrĩa. Agĩcina? Acinire kila kĩndũ. Rĩu ona mbica ona ndĩretio nginya mbica ndirĩ nginya mbica. Wa, na wacokire ũkahika rĩngĩ? Aca. Aca. Nĩkĩ ningĩ No bado nĩ ndagĩire kana kangĩ o gake. Rĩu harĩa njĩrire atĩrĩrĩ, mwana waku rĩ ndĩratwarire children's home. Arabu nĩwona mwana ũcio arĩ na wathe rĩu ndĩrenda ũgĩe kana kangĩ nĩgetha athiĩ ngũrehere karĩkũ. Mone gaka ũyũ mwana one wa gũikara na mwana ũngĩ. Nayo gĩkĩingĩra box. Ngĩkĩingĩra box na ngĩgĩa mwana ũngĩ. No mwana ũcio ũngĩ e sawa e gwitũ gĩcagi. Kairĩtu kana kahĩĩ? Kahĩĩ. Na ge sawa? Kahĩĩ ge sawa. Ndakaiyĩrire? Nĩ akoete nĩ agakoete agatwara. Rĩu niĩ ngĩcoka borithi rĩngĩ. Kwanza ndathire ngiuga mbu mũno kwanza hau borithi. Akĩrwo ũgĩũka akĩhũrwo thimũ akĩrwo ũke na ũke na ciana igĩrĩ. Rĩu athire borithi na kamwe. Akĩrehe kamwe? Ĩĩ akĩrehe kamwe akiuga kau kangĩ nĩ ekũrehe. Rĩu niĩ kau kamwe no kũinũkia ndainũkirie. No kũinũkia wainũkirie. Rĩrĩa mwarĩrie Kimutai. Mwarie na Gĩthweri. Rĩu rĩ wanjĩria rĩu ndwacokire ũkahika rĩngĩ. Aca. Nĩ wonaga to kũhika rĩngĩ. Ai, aca. Ĩ ũguo ndũgũ ndũgũ ũguo kĩ kĩ ũguo. Ai, nanga ndũgũ no kũhika ca. Aya sawa sawa. Aya ndĩrenda warĩrie Kimutai. Mwĩre atĩa? Ndĩrenda ũmwĩre atĩrĩrĩ, arehe mwana waku wĩ gũkũ, arehe mwana waku. Nĩ gwĩtagwo atĩa itũra rĩu rĩao? Kimutai aikaraga Aikaraga Ngong'u e Ngong'u. Ĩ kwao kũu atwarire mwana. Mwana augaga mwana e Kericho. Kericho. Nĩ ũrĩ wathiĩ Kericho kũu kwao? Aca thiĩte tu Western. Oh. Aikaraga Ngong'u kũ? O hau ũguo Ngong'u handũ hetagwo Rorua. Aya ndũkĩarĩrie Kimutai ũmwĩre atĩrĩrĩ, Kimutai akũnengere mwana na andũ arĩa moya nĩ arata a Kimutai mamwĩre wĩ gũkũ na nĩ ũrenda mwana. Aria. Wanjirũ aria. Niĩ Samuel ndĩ gũkũ kwa Njanjo. Nĩ aiguaga Gĩkũyũ? Na tũkĩmwarĩria Gĩthweri. Mimi Samuel niko huku kwa Njanjo na nimekuja kutafuta mtoto wangu. Haja yangu ni mtoto vile yako. Hata kama aliua anionyeshe mahali alizika. Aniambie tu mahali mtoto wako. Kama ni kumzika alizika mahali, aniambie niende nikaone kaburi, aniambie hiyo kaburi ya mtoto ama anionyeshe mahali mtoto. Haja yangu tu ni mtoto tu vile yako. Alright. Rĩu rĩ, borithi ĩthiaga ĩrĩkũ? Icio cia Ngong'u. Ndoiga ĩrĩa wanathiĩ kũ report case ĩno. Icio cia Ngong'u. Borithi cia Ngong'u ciothe hatirĩ handũ itathiĩte. Ndĩroria ĩrĩa wĩrĩga nĩ ĩrĩkũ? Ngong Police Station. Yeah. Alright, no nyende gũgũtũma gwa children, gwa children's office Monday ũgathiĩ ũmere woka nĩ tondũ wa kesi ya mwana waku nĩ ũrenda Kimutai etwo. Kũu thiĩte maita maingĩ. Aca rĩu ndĩrenda gũgũtũma etwo sawa sawa. Na angĩkorwo Kimutai mahali popote unatusikia weza kutokea, huyu mtoto anahitaji akae na mama, kwa maana huyu mtoto ni disabled. Wanjirũ rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ndũkanetigĩre we ũgaroka Monday. Na wanjĩra nĩ ugaga mbu wakinya kũu. Borithi. We ona waigua kuga mbu rĩ, ino mũciari thiĩ ũgeka ũrĩa kũngĩ no mere nĩ twagũtũma. Mete Kimutai erethere kũrĩa mwana arĩ. Nĩ tiguo? Alright. Na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Nĩ tiguo? Sawa sawa. Rĩu alright. Rĩu nĩ kuma mũkuma nĩguo tũthiĩ na mbere. Koguo ona ũngĩcarĩrio mũndũ ta gĩtoero ndũngĩenda mũndũ akũhikie. Ndikwenda ona. Korakĩorio ũkĩrakarĩte atĩa? Wanjirũ. Ndirenda mũthuri. Tathiĩ mũkĩarangagia na nũngari na hau ũguo. Ũnyitanire. Ũcio arakarĩtio nĩ arũme ndarenda no harĩ o kaũndũ waigua nĩ arenda we ndarenda kũhika no arenda ĩno ya day scholar. Ndekwenda boarding. Ngwĩciria kĩũndũ gĩkĩ Ngai athondekete gĩkĩaga andũ magĩthũkia githĩ tiguo? Anyway, we ndĩrenda tu wĩbange right now thĩinĩ wa star 675 hash. Cheza sita ũrahũra star 675 hash ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ũgacithombocania we ũrĩa ũkwenda harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 shillings nginya 1000. Gĩni na draw ĩkagwo hau hau. Rĩu andũ acio nĩ mabangwo wega na rĩu no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere. Ndĩrenda wĩ mwega, ndĩrenda rĩu gũkuhĩrĩria kanyamũ kau. Nona kanyamũ gaka kau nĩko kaheanagwo ũhoro horera oro hau oro ũguo. Alright, asante sana. Nĩ tũgũthiĩ oro wega. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Kĩmani ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Rũraya gwĩtagwo atĩa? Akoragwo Rũraya kũndũ gwĩtagwo atĩa? Akoragwo Boston. Mamu wao na baba wao mena anniversary na ngwĩciria nĩ ya rũciũ kana ũmũthĩ. 50th anniversary. Happy anniversary. Aciari a Wairimũ wa Kĩmani e kũrĩa Boston. Asanti sana na andũ a Boston mũgeithĩke inyuothe kũrĩa diaspora. Tũrĩũka tũrĩũka. Rĩu tũkamũhũrĩra Saturday. Rĩu we nawe rĩ ũrĩa atũthikĩrĩria rĩ ndĩrenda wambe ũbange oro ũguo na ihenya, ndĩrenda we wĩbange. Mũndũ ena mbia nĩ okaga wega. Gĩtoro nĩ ngwendete gũgũcarĩria hau no gwatuĩka iga ũcio no akũhũre mbara njũru mũno. Nĩ wamwona? Nĩ akũhũre mbara njũru mũno. We ndĩrenda gũgũbanga we ũkorwo wĩna kĩng'otore thĩinĩ wa 62 34 34. Ndĩrenda woe thimũ yaku wĩkĩre ciringi ciaku igana thĩinĩ wa 62 34 34 account name wandĩke Ndemwa K. Na ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka ya kũingĩra thĩinĩ wa kĩng'otore gĩa 350,000 Kenya shillings. 62 34 34. All right, ageni akwa nĩ maingĩra. Mũcono wona ũcio ũrĩa ena ũrũrũ. Mũrĩega? Enda rĩu ũkuhĩrĩrie maikoroboni. Inyuĩ rĩ mwĩtagwo atĩa tawe rĩu wĩtagwo atĩa? Tagwo Ann Wanjirũ. Ann Wanjirũ kuma kũ? Ndaraca. Ndaraca ĩkoragwo ũgeraga njĩra ĩrĩkũ? Na gũthiĩ na Nyĩrĩ nginya Nyĩrĩ Mũiga. Ũthiĩ rĩu ũguo wambatĩte. Aya, ũyũ na we nawe wĩ mwega? Nĩ kwega. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Wangeci. Wangeci. Wangeci ũ? Winifred Wangeci. Winifred. Rĩu rĩ kwanyu no kũu Ndaraca? Gũciarwo nĩ kũu. Nĩ kũu. Na kũrerwo. Na kũrerwo. Rĩu no mwene ũhoro. Mũretha ũ? Tũretha mami. Mami wanyu. Okay, mami wanyu etagwo atĩa? Mary Muthoni. Mary Muthoni. Mary Muthoni. Mami wanyu rĩa mũico mwonanire nake rĩ? Mami rĩa mũico rĩ atũtigire 1994. 1994. Amũtigire kũ? Atũtigire Mburoti. Kũndũ gwĩtagwo Blue Valley. Blue Valley. Mburoti ya Maigua. Maigua. Nginya ũmũthĩ ũyũ kĩndũ 2017 kĩndũ 2007 rĩ. Atĩ amũtigire tu okay? 1994. 1994. Ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Kĩndũ 2007 rĩ niĩ njikaraga Gĩthĩga gũkũ Kĩambu. Nyumĩte o gũkũ Gĩthĩga ngathiĩ Ndaraca rĩ ngĩkora mũtumia wĩho wamũragia ũragia mama kana guka anyina ũmwe na cũcũ rĩu ũrĩa ũciarĩte mami. Rĩu andũ arĩa oragia kana nĩmonete mama kana guka rĩ akime amere kũrĩa mararĩ na mami rĩ nĩwona nĩ history ĩramenyeka nĩ orire. Makĩmwĩra ona tiga kũũria acio ĩ ona mwarĩ tũrarĩ nake kũ gũkũ gũkũ mwarĩ e gũkũ etha mwa etha mwarĩ. Mũtumia ũcio nĩ anjethire na tũkĩonana akĩhe rũgano rwa mami akĩnjĩra kũrĩa mararĩ nake Isiũrũ na erire mami we nĩ ahikire. Mami amwĩrire we nĩ ahikire na tata anjĩrĩte atĩrĩrĩ rĩu ũcio monanĩte nake tondũ twamwĩtaga tata. Nĩ ũrĩa ciana ireragwo ikonio nĩwona ũcio wamuonete arĩ o mũratawe. Rĩu twakũrĩte tũĩ nĩ tata wi nĩ tata witũ. Rĩu tata kũrĩa athire mũkawa Isiũrũ rĩ anjĩraga etirie gĩtheri akĩrwo gũtirĩ gĩtheri gũkũ kwendagio mũcere na nyama. Arĩ o hau akĩrĩa rĩ atĩ akĩona Maathai igĩrĩ ciaingĩra na mũtumia. Akĩrora akĩona atĩrĩrĩ Ngai ũyũ akĩrĩ mũthoni witũ ũrĩa tugaga nĩ nĩ akuire. Atĩ akĩmwĩta mũthoni mami agĩtĩka. Makĩhĩmbanĩria makĩrĩranĩra akĩmwĩra ĩhĩ ona tugaga nĩ wakuire. Rĩu nĩ Isiũrũ. Rĩu nĩ Isiũrũ. Mami akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndirĩ ndakua niĩ ndokire gũkũ na ngĩona mũthuri na ngĩona mũthuri. Atĩ o hĩndĩ ĩyo rĩ Maathai icio arũme acio rĩ makĩarĩria mami kĩmathai makĩmwĩra ĩĩ ũtabara ĩ rĩu ciugo iria tata anjĩrire. Ĩĩ ũtabara. Ĩĩ ciugo iria rĩu tata anjĩrire atĩ tata nĩ akinyĩrire mami nja akĩmũria rĩu Mũthoni rĩ tũngĩtua gũka gũcaria gũkũ rĩ tũngĩgera kũ tũngĩkũruta kũ. Mami akĩmwĩra ĩhĩ, mũngĩũka gũkũ kũnjaria rĩ, gũkũ tũthamanagia na nyeki, no mũke mũrie mũrango wa Ragaĩ, ũcio nĩguo mũhĩrĩga wi mũhĩrĩga witũ. Rĩu niĩ tata ahe rũgano rũu ndathi ndahe mama buratha ya mami rĩ, nĩetĩkĩrire na akiuga nĩ tũgũthiĩ gwetha ma mami. Ndamwĩra rĩu mũthenya ũrĩa tata rĩu aracoka na kũu Isiolo tũthiĩ rĩ, anjĩrire mami agĩthiĩ gũtirĩ mũndũ erire nĩ athi nĩ athiĩ, we ndarĩ na mbi, we ndarĩ na mbia cia gũthiĩ na kũu Isiolo. Okay, na njĩra nguhĩ rĩ, rĩu e Isiolo, gwatuĩkire ahikire Oneka Isiolo. Isiolo. Rĩu atĩ woiga atĩ atĩ ĩrirwo atĩa na Kĩmathai? Erirwo Tavara. Tavara. Tavara nĩ kuga atĩ rĩu nĩ watuĩririo kĩũria. Atĩ erirwo mathiĩ. Moimagare. Ĩiyũ Tavara. Right. Your sister mũndũ gwĩtwo Wilfred. Yes. Rĩu rĩ, mwĩna mwĩna wa no mũkũrũ mwĩna wa Njirũ. Nĩwe mũkũrũ. Niĩ nĩ harĩa ndonire rĩu nĩ ningĩhota gũkinyĩra nũngari. Na rĩu rĩ, we rĩ, mamu wanyu agĩthiĩ waiganaga atĩa? Karĩ kana. Niĩ ndimũĩ. All right. Ndakũigua. Rĩu koguo we ndũĩ mamu wanyu, no nĩ wĩriragĩria kuona mamu wanyu na wĩtane mami. Wa. All right. Twĩna ciana cia mũtumia ũgwĩtwo Mary Muthoni. Muthoni ũrĩa wathire 1994 na athire kũrĩa Isiolo na akĩgĩa na mũndũ, akĩgĩa na mũthuri Mũmathai. Angĩkorwo Mary Muthoni nĩ ũratũigua from Isiolo, rĩu no ũnjarĩrie no nguonie ciana kũrĩa ciathire. Rĩu we wahikire kũ? Nĩ ndirĩ ndahika. Ingĩahikire kĩhinda kĩu ndareraga ciana citũ, twaciarĩtwo tũrĩ ana, Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone. herĩ makuĩte. Rĩu we nĩwe wareraga ciana. Nĩ ndĩmarerete. We nĩ wakĩgĩire twaku? Nĩ ngĩte gakwa. No kamwe. O gacagaca-inĩ ĩno ya maũndũ. We nawe Winifred nĩ wahikire? Ndahikire banana. Ĩĩ. Banana ĩno itũ ĩno ĩno ya Kiambu. Okay. Rĩu rĩ, nĩ rũgano rwanyu nĩ ngoretwo ngĩrũrũmĩrĩra. Na no nyonete Winifred nĩ wandĩkĩte o message cigana ũna. Na angĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa ũrĩ no nyende angĩkorwo wĩna ũndũ ta ũcio kana rĩngĩ he mũndũ ũretha, ũkũingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page, ta nyandĩkĩra message hau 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 ũnyandĩkĩre na nĩ ngũkorwo ngĩkwarĩria na ũtige namba ciaku cia thimũ, kana ningĩ nĩ harĩ namba ĩ hau ya thimũ no ũnyandĩkĩre, no ũnyandĩkĩre message, ndũkahũre wandĩke message. All right. Nyambe ngũririkanie channel atĩ gũkũ kwĩna mbeca na ngĩcokereria aya magĩthiĩ niĩ ngũka gũkũnengera kĩng'otore. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa ha Lipa na M-Pesa, paybill number 62 34 34. Just imagine rũcinĩ rwa ũmũthĩ Saturday mũtũrĩre waku ũgĩcenjia, ciambe cingĩre 150, cingĩ ningĩ cingĩre 150, coke 50 ndiĩ rĩu gwĩkĩrĩrwo ũũ. Ndĩrenda woe igana rĩaku, mũndũ akuaga ngoro, rĩkĩre thĩinĩ wa 62 34 34, 62 34 34, account name Ndemo wa K. Rĩu rĩ, Winfred. Yes. Ndĩrenda warĩrie mamu wanyu ũmwĩre we nĩwe Winfred wa Ngeci ũrĩa atigire wĩ kanini. Ũmwĩre mami maitũ Mary wa Ngeci, Mary Muthoni nĩwe ndĩretha niĩ wa Ngeci, ta mwarĩrie no mũthaithie ũmwĩre atĩrĩrĩ, mwana mũciare ndatea Ndateagwo. Ta mwarĩrie. Mami ũngĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ, niĩ nĩ watigire ndĩ kana kanini na no twende ũke, ona tũtingĩenda ona ũtinde ũgĩũka, korwo twamenya harĩa ũrĩ ũke tu ũkore nĩ twagĩire twana tũgwĩtaga cũcũ, na no tũkene mami harĩa angĩkorwo arĩ. Mami ũngĩũka tu, ithuĩ twĩ ciana ciaku na nĩ twaneneire, acio angĩ nĩ mahurũkire no ithuĩ tũtigaire na twana twitũ, ũka tu wĩna tũcũcũ. Ndakena mũno mami korwo ndakũmenya, ndakena mũno mami witũ, angĩkorwo nĩ ũranjigua ma, coka tu. Ona korwo twamenya kũrĩa ũrĩ tu, no twende kũmenya kũrĩa ũrĩ, tũkage tu gũkuona o kũrĩa ũikaraga. Right. Ũcio nĩ wa, Winfred Wangeci na nyina wa Wangeci Mĩrĩ wa Mũthoni we wahikire kũrĩa Isiolo. Ciana icio na itirenda itirĩ na bata cia wa ũcio ume atĩ kũrĩa wahikire, aca. Aya marenda tu mamenye kũrĩa ũrĩ. Gatiguo? Tũngĩenda tu kũmenya kũrĩa arĩ, tũmũbatara tu. Wanjirũ? Kĩrathimo kĩa mũciari nĩ gĩa bata. Nĩguo. Wanjirũ? Taria na mamu wanyu onawe. Mami witũ Mũthoni, ingĩkuona no ngene ona nĩ Ũmũthaithe tu. Nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, mami witũ, nĩkĩ gĩa kũrakarire ũthiĩ ũgĩtũtiga? Mami nĩ tũnyitithanĩtie na andũ matuaga matirĩ tuonaga ta tũrĩ andũ. Mami, ko no tũkuone mami witũ, tũrathime matũraga matũnegenagĩra tũthũkũma na itirũ ma moko. Mami witũ, arĩ ko no tũkuone ũtũrathime. Mami witũ, twĩrĩre kũrĩa ũrĩ kana we tũkuone mami. Kũina Wangeci anjĩra nĩ makuire mami, no ithuĩ tũtigĩtwo na Wangeci. Tũngĩona mami witũ no tũkene. Wangeci, mami aragũcaririe nginya arakinya gũkũ kwa njanjo. Niĩ ona nĩ kũnjĩra aranjĩrire tũke gũkũ na ndĩramwĩra nĩ ageretie angĩkorwo nĩ ahotete gũka gũkũ. Mami witũ, wĩyumĩrie kũrĩa ũrĩ. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? No mũkorwo mwĩna no mũgĩe na cira kũmũcirithia kana? Tũtingĩmũcirithia. Ndenda mũmwĩre. Ndenda Tũtingĩmũcirithia. mũmwĩre rĩu. Tũtingĩmũcirithia. Niĩ ona ingĩkena mũno ndamuona. Mwĩre rĩu, ti niĩ rĩu, mwĩre. Tũtingĩgũcirithia mami, ona ingĩkena mũno ndakuona mami witũ. Tũtirĩ cira tũngĩgũcirithia. Na mũmwĩre Ona nĩ tũrenda mũmwendete. tũkuone ũtũrathime na ũtũrathimĩre ciana citũ mami. Ona wanjĩra nĩ atigire kana gake kũina ũyũ ũtatigire kana mami. Alright. We Winfred, no ũcirithie mamu wanyu? Aca. No ndo mwĩre. Ndingĩgũcirithia mami, korwo tu ndakuona kana menye harĩa ũrĩ, niĩ nĩ nguoheire, nĩ nguoheire mami. Alright. Icio nĩ ciana ciĩna maithori, ciana ciĩ haha. Ha, ciana cia mũtumia ũgwĩtwo Mary Mũthoni. Mary Mũthoni, angĩkorwo nĩ ũratũigua, wĩyumĩrie. Wathire 1994 ũgĩthiĩ kũrĩa Isiolo ũgĩkĩhika. Rĩu na njũĩ nĩ wagĩthire ũgĩciara ciana na kũu wakĩrĩ ke ciana ici imenyane. Mary Mũthoni, wherever you are, harĩa hothe ũrĩ, coka na mũciĩ. Ndenda mwĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Ngai ũrĩa ũringagĩra andũ arĩa monaga gũkũ njanjo ciama amũringĩre arehe mamu wanyu nĩguo rĩu rĩu we. Okay, rĩu mũndũ gwĩtwo Winfred rĩ, nĩ kwaracĩrio? Aca. Na rĩu no ũngĩracĩrio nĩ mũĩ mama wanyu mũno ũmwe? Kũgũrana cia mami nĩ Ah, tũciũĩ. Sawa sawa, alright. Mamu wanyu nĩ arĩ mũgũre. Aya, koguo hau nĩ mũkũmenya mũtikanagĩke mahĩtia nĩguo. Aya, ndenda mume tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ nĩ njũĩ ngamũrehera riboti njega ta maka. Mũthiĩ wega na Ngai amũgirie maithori mau na njĩra ya kũmũrehera mamu wanyu. Alright. Thank you. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Icio nĩ ciana cia mũtumia wĩtagwo Mary Mũthoni. Mary Mũthoni, no nyende ũcoke na mũciĩ ũke ũgĩ ũka tu anjarĩria nguonie kũrĩa ciana irĩ. Itirĩ na wĩra atĩ kũria wahikire kũ, kũrĩa wahikire nĩ ciganĩire. We nawe wĩ hau na ndwĩciragia ũhoro wa mamu wanyu, ndwĩciragia ũhoro wa mũciari waku kana baba wanyu, ndũmaragĩria. You just take them for granted. Wona thimũ hĩndĩ ĩyo wĩna minji mwena ũyũ na mwena ũyũ, mwĩna arata acio wĩhenanagia nĩ arata. By the way, andũ acio ugaga nĩ arata nĩ andũ mwamenyanire. They are not your friends. Thimũ yoka ũkarenga. Nĩ andũ nĩ mekaga ũguo. Mũthoni aoka thimũ akarenga. Ũkathiĩ akarengera mamu wao atĩ wathumbũrire. Shame on you. No nyende wĩcokere ũmenye nĩ harĩ ciana ciroria narĩ korwo no cione na cione mamu wao kana mũciari wake. Atĩ rĩu wĩ haha mamu wanyu akahũra thimũ ũkarenga ũkoiga ũyũ mũtumia ũyũ nĩ mami ũrathumbũra ũkarenga tondũ mwĩna ma friends acio tugaga nĩ arata. They are not your friends. Acio ti arata. In fact gũkũ Nairobi gũtikoragwo arata o ũguo gũtirĩ. Onokorwo ndikarĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ, I know what I'm talking about. Aria na mamu wanyu, hũrĩra mamu wanyu thimũ ũmũthĩ, hũrĩra baba wanyu, aria na aciari aku, ũmajulie hali ũtanamba kũgũrĩra minji icio ũragũrĩra nyama na whisky icio. Neno nyonaga ĩgĩtwo kamino ĩno ĩcũnagĩrwo cumbĩ. Ũngĩkona mũndũ ũracũna ũcio, ũcio nĩ graduate ũracũna cumbĩ. Ũcio nĩ kwanja especially mũhikio nĩ graduate. Ũcio nĩ ũcio nĩ master. Rĩu ũtanamba gwĩka maũndũ macio mothe, amba wambe ũtĩkĩre care aciari aku. Arĩria mũciari, aria na mũciari. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgakorwo wĩna thĩna, ũcio nĩwe ũngĩkua nawe. Aya angĩ nĩ thimũ makũdaivatagĩra. Ndakinyia hau. Mheshimiwa Nũngari. Yes. We mwega, ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa? Nĩ agĩikarĩte hau ũguo. Ũyũ nĩ Mbiore. Jambo. Salama. Nataka tu uketi hapo. Na karibu sana hapa kunaitwa Kameme FM na Kameme TV. Ule muramu. Unaitwa nani? Oh, wewe unaitwa nani? Mukisi. Wewe ni Mukisi? Mbiore. Pia mona. Kabisa. Ni whatever. Mbuya. Kabisa. Sasa karibu sana hapa Kameme FM na Kameme TV. Sisi tunahudumia Wakenya wote. Okay. Wewe kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Mary Rose Kerubo. Mary Rose Kerubo Ongaga. Mary Rose Kerubo Ongaga. Ongaga. Kutoka wapi? Unaishi wapi? Naishi Thika. Lakini nyumbani ni Nyamira town. Nyamira. Oh, Nyamira town. Kuna basi ilikuwa inaitwa Nyakweng'ata. Unaikumbuka? Nyakweng'ata. Nyakweng'ata. Unaikumbuka? Naisikia. Hiyo ilikuanga lakini ikaisha Nyakweng'ata. Nyakweng'ata ni kusema utie bidii ama ni kufanya nini? Yaani kuchinyima alafu ndio upate. Oh. Nyakweng'ata. All right. Chando kamwiria twaritie uhoro wigie Nyakweng'ata. Ndĩrenda kwamba kuga we rĩu nyambe ngũtige ndakũririkania atĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa 62 34 34 62 34 34 62 34 34 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K. Rĩu ũyũ mwarĩ wa ithe witũ wa mbathi icio ciana kũrĩa gwĩtagwo Nyakweng'ata akiuma nawe ngorwo rĩu ngĩkũnengera kanyamũ nawe ũkorwo wĩ mũndũ ũra wĩna Nyakweng'ata onawe. 62 34 34 tũthiĩ mwena ũrĩa na mũheci wĩ smart mũno. Thank you. Kora kaĩ ũhũrĩirwo thimũ werwo ta ũrĩa mũcima arerirwo. Rũgama harĩa andũ makuone. Kohũrĩirwo thimũ nĩ Njoro. Oiga ũrĩa kũrũga arerire mũco. Ũguo. Ĩna ndakiuga ngĩikare ũguo. Nĩ akĩrĩ wega. Tondũ maica no kĩ? No maya. Niĩ ona ndikwendaga warie, ngwendaga andũ mone tu ũrĩa wĩthambĩte na ũcio nĩ mũhiki wa Njoro. Githĩ tiguo? Ĩguo. Ũtwarwo kĩ? Sherehe. Sherehe. Bas, nĩ ũguo tondũ maica no kĩ? No maya. Nĩ asmile ũtũre ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ena my friend wĩna birthday. Ũrĩa ndaceraga kwa Mũhũri etagwo Fresia Mũhũri. Fresia Mũhũri. Happy birthday. Rĩu ndĩrenda ũikare ũguo na ndũkehake gĩko tondũ nĩ ũratwarwo kĩ? Maica. Sherehe. All right. My sister. Aya, sasa nataka tu karibia kwa hiyo microphone. Hivyo. Aya. Niambie sasa kuna nini? Mimi natafuta mtoto wangu ambaye alipotea. Kijana ama msichana? Ni kijana. Kijana. Anaitwa nani? Anaitwa Vincent Ongaga. Vincent. Ongaga. Ongaga. Ongaga alipotelea wapi? Ulikuwa unaishi wapi? Huo wakati wa kupotea, kitambo nilikuwa naishi Kericho. Lakini wakati wa Wakati wa kupotea. kupotea tulikuwa Kisagi nyumbani. Kule Keroka. Hapo Miruka. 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 Wakati tulikuwa hapo sasa, mimi nilikuwa nimeenda hali ya kushughulika samba kidogo, nikamwacha na soso yake. Soso yake akamtuma kwa anti yake. Vile alimtuma akaenda kakawia kidogo. Sasa kurudisha chenye alitumwa, soso yake akamwambia, wewe kijana, nitakuchapa sababu umekawia, lakini nimekusamea. Usiwahi fanya nini, rudia hivyo. Kitu mwangu arudi mapema. Sasa kufikia hapo akawa sijui kama alikasirika. Kakakaa tu kidogo akatokea. Na alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 9.5. Haya, na ilikuwa mwaka gani? 09. Juni 09. 2009. Na sasa hiyo alikuwa na 9 years. Alikuwa 9.5. Sasa hizi sasa ni mtu mkubwa. Sasa hiyo ni mtu mkubwa. Uko na picha yake? Picha yake umetoa? Uko nayo hapo? Kuna yenye alikuwa mtoto kidogo, ndio imepaki kwa nyumba. Haya, hebu nione. Sasa hii ndio sasa huyu Ongaga. Msoni ugufaga Ongaga hau. Sasa wewe kwa hivyo alipotelea kule nyumbani. Alipotelea kule nyumbani. Sasa ningependa tu muongeleshe. Muongeleshe kwa Kikisii, lugha ya mama, na pia nitakuwa kwanza muongeleshe na Kikisii. Mzee ako wapi mwenye alizai mtoto? Ako nyumbani. Wapi ulimuelezea unakuja? Sijamuelezea. Lakini alikuwa anajua niko na process kama hii. Okay. Mko na uhusiano ama mliachana? Kuna wakati tulikuwa tumekorofishana kidogo. Na tukakuja tukarudiana. Sasa mko sawa? Mlipata watoto wengine? Kuna watoto wengine, mkubwa anaitwa Veronica Bochaveri. Kwa hivyo mko na watoto wengine. Tuko na wengine. Haya, nataka uongee na Vincent Ongaga. Mwambie in simple words, mwambie mimi ni mama yako Mary Kerubo. Rosemary Kerubo. Na kutafuta wewe mtoto wangu Vincent Ongaga. Mahali popote huko wewe nirudie. Haya, muongeleshe kwa Kikisii. Njema mumino Mary Kerubo Ongaga. Ongaga ngukoliginda ndonsi osole. Nane ningwachete ntaitoiraneka. Ntogenderere komenya na bana wa mino mpaka ganeti sana. Namwambie sasa yeye unampenda na hakuna kisi. Nche ningwanchete na ntubwati mang'ana amo naye. Togosaba oiraneka andonsi osole onye gotoigwete. Basi utoigwete ni kusema nini? Kama umetusikia. Yes, unaona sasa Kikisii ni kama Kikuyu. Utoigwete hiyo kama ni watoigwa hivyo tu. Haya, sasa nataka umuongeleshe, umwambie wewe Vincent kwa Kiswahili, na kama kuna mtu yeyote amemuona Vincent amwambie mama anamtafuta, ako hapa Kameme, hivyo tu. Kijana yangu Vincent Ongaga, mimi ni mama yako nakutafuta popote ulipo. Kama kuna mahali huko na unatusikia na yoyote, niko njia ya kumtafuta arudi nyumbani. All right. Ucio ni nyina wa Vincent Ongaga. Mama Vincent, unaishi wapi sasa? Naishi Thika town ya. Thika town, eh? Kiganjo. Sasa ni watu walikuelezea hii maneno ya hii program, eh? Nalikuwa na watch TV. Nikituma message. Sasa usijali, mtoto tutapata. Okay. Mnaishi na mzee huku Thika? Mzee kazi yake anafanyia nyumbani. Mimi after hiyo mambo kunialipikia, nilikuja kutafuta kazi, nikamwambia nimepata kazi. Anakuchanga. Oh. Sawa sawa. Sasa wewe uende usalimia watu wa Thika Kiganjo. Alafu sasa maneno tutaipata. Okay. Mungu akubariki. Asante. Mtu akisema kwa Kisii Mungu akubariki, mnasemanga aje? Nyasaye agusisenie. Nyasaye agusisinye. Bas. Itokere sawa. Sasa unajua hawajasikia hiyo lugha, mimi nimekaa kidogo. Unasikia hata hiyo basi ilikuwa inanibeba nikienda Kericho. Nyakwengata. Sasa nataka upitie hapo. Sasa mnaendanga na basi gani sasa? Nyamira Express. Nyamira Express. Otanga iliisha? Otanga iliisha rapati iko kidogo lakini haifanyi. Na linia coach? Linia coach siko. Haya, linia coach. Haya, sawa. Ubarikiwe na usalimia watu wa kule Nyamira. Sawa sawa eh? Asante. Okay. Sasa utapitia pale kwa Muthoni. Ucio ni mutumia uretha mwana wake Vincent Oganga, kama unatusikia Ongaga mahali popote upo uweze kuwasiliana nami ndani ya Facebook Manyare Original Fan Page. Nanyende angikorwo wina undu ta ucio he mundu uretha gwetha, ni wethaga aciari aku, ni wethaga mwana waku, he mundu wanyu wendaga gwetha, ingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyare Original Fan Page, hau wandĩke message ũtũme nĩ tũkwanĩria. Gĩtoero ndehera andũ acio angĩ. Gĩtoero tigana na Muthoni we Gĩtoero. Alright, na ngũririkanie thĩinĩ aya thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca 62 34 34 62 34 34 account name Demo wa K, amount 100. Na nyambe ngwete andũ arĩa nao mamũkĩrĩte kĩng'otore thĩinĩ wa thimũ ciao. We namba yaku yambĩrĩrie na 0723 ĩkarĩkia na 94. Haya, 0722 ĩkarĩkia na 59, 0707 ĩkarĩkia na 37. Haya, acio nĩo mamũkĩrĩte kĩng'otore thĩinĩ wa thimũ ciao. Na rĩu tũtigĩtie andũ maigana ũna. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 62 34 34, account name Demo wa K, 62 34 34 Demo ama account name Demo wa K, amount 100. Ndĩrenda we ũkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩng'otore gĩaku onawe ũgaikara wĩna ũrugarĩ. Na ndĩrenda he rũgano twĩrĩga gũkorwo twĩna ruo rwa mũtumia worĩte o mĩaka mĩingĩ, we mĩaka o ngwĩciria ya 70s, mũtumia mĩaka ndirikana nĩ 1975 mũtumia waimire akĩhikio. Rĩu mũndũ wakwa nĩ wacererwo rĩu mũndũ wakwa rĩu no wega nĩ tũgũgĩka. Atikĩrĩ thĩna nĩ harĩ mwana wĩho wĩrĩga twĩrĩga kũrehe haha, mwanake wĩtagwo Kipchumba, na mwanake ũcio nĩ akĩoirwo nĩ andũ ao, no rĩu twarora nĩ hagĩire na delay, ndarĩ athiĩ thukuru na matwĩrire anga kĩ rĩu rĩ nĩ makĩgerageretie icio iratũmirwo no icio ti icio nĩ charity ũratũmire ĩĩ. Na rĩu rĩ mwanake ũyũ nĩ tũkwenda akĩingĩre thukuru, akĩingĩra thukuru rĩ nao ngwĩciria magĩtindatindĩke. Mwanake ũyũ nĩ ũkũririkana nĩ mwanake ũrĩa wakomaga kĩnyũmba waherithĩtio na njĩra nene mũno, na no mũkenya no witũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda rĩ rĩu nĩ kwendwo tũmũrĩhĩre school fees hau ĩtigarĩte aingĩre. Alright, alright. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, ũingĩra thĩinĩ wa 0729 414 310 0729 414 310 wĩkĩre kĩndũ ũngĩkĩra hau tũcokie mwana ũyũ thukuru. 0729 414 310 0729 414 310 ke tũnyitĩrĩre mwana ũyũ ĩĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo 0729 414 310. Hau nĩ hega. Alright, ũkĩrĩ mwega. Na nĩ twarĩ na rũgano rwa mũtumia wĩho wokire akĩoywo nĩ mũthuri warĩ mũhunjia mĩaka ĩyo ya tene, na athiĩ ndacokire gũgacoka, acokire gũgacokio kwao kũrĩa ngwĩciria Kĩnangobu kana Nyandarũa. E mũndũ mũrwaru mũno na acokirio kana karĩa athiĩte nako ahikĩte nako gatiacokirwo nako. Kana kau rĩu ũcio nĩ mũtumia mũgima na nĩwe tũretha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda ũrũmanĩrĩre na tabarĩra ya ũmũthĩ, ũkorwo wĩ very keen, na especially andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatanga. He ũndũ ndĩrenda mũtũteithie na Ngai nĩ ekũmũrathima. Andũ a Gatanga mũkorwo mwe very attentive, mũthikĩrĩrie, tondũ he mũndũ tũgũkorwo tũgĩetha very crucial ũgũtũteithia tũmenye nĩ atĩa. Alright, thĩinĩ wa studio twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha, na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩrĩkĩrĩria. No mbere ĩyo ngĩcoka ndĩrenda we gũka gũkũnengera kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 62 34 34 62 34 34, account name Ndemwa K. All right, ngĩcokererie nĩwe ndĩroga kũhũrĩra thimũ. Mwana wa ithe witũ, we wĩ mwega? We wĩtagwo ũ? Emma Waithĩra. Emma Waithĩra. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe mũno, nawe ũkoretwo wĩ wa ũteithio mũno, githĩ tiguo? Ĩĩ. Emma Waithĩra, Ĩĩ. He ũhoro twakoretwo tũkĩaria nawe. Ĩĩ. Na ũhoro ũyũ rĩ, ta ndirikania, nĩ ũhoro wa mũtumia wĩtagwo atĩa? Nĩ mũirĩtu wetagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Ĩĩ. Na Wanjirũ nĩ aheire rũgano, nĩ aheaga rũgano rwake tondũ arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Akanjĩra atĩ we nĩ kũrogotwo arogotirwo. Kũu arereirwo tikuo kwao. No ararĩkirie kũmenya ena mwana e mũnene. Na hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo kana atigirwo kanitha. O hau nĩho rĩu ndĩrenda tũke. Koguo atigirwo kanitha? Atigirwo kanitha-inĩ nĩ baba wao. Tondũ anjĩraga atĩ Baba wao wetagwo atĩa, no ũririkane? Ndanjĩrire etagwo atĩa baba wao, ndamũmenyaga. Tondũ ekorire gwa Kamau. Atĩ baba wao amũkuĩte bibi ndege. Nĩguo anjĩrire. Kũndũ maikũrũkagĩrĩra makĩambatagĩrĩra. No ndamenyire kana nĩ Mũrang'a, kana nĩ Nyĩrĩ, kana nĩ Kĩambu, kana nĩ Kana nĩ Kĩrĩnyaga. kũ. Ndamenyire nĩ kũ. No nĩ ekorire kanitha. Atĩ na rĩrĩa baba wao amũrĩrĩire akiuma ngĩti-inĩ, akĩhinga ngĩti na agĩthiĩ na akĩmũtiga kanitha. No baba wao agĩũka na Wanjirũ kanitha, okaga kũmũrehera mamu wao. Agĩkora mamu wao ndanoka kĩũngano. Akora mamu wao ndanoka, nĩguo atigire Wanjirũ. Na Wanjirũ hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũguo, nĩ anjĩraga e mũrwaru, arenda ahone ethe andũ ao. We nĩ endaga kũmenya andũ ao. Onokorwo ti kũigua igĩtwo ũru kũrĩa arĩ, no ende kũmenya andũ ao nĩ ũndũ wa mwana wake, matikanacemanie na mũndũ wa bamĩrĩ yake mahikanie. All right. Na hĩndĩ ĩrĩa atigire Kamau, Rĩu tũtue nĩ atigwo kũrĩa kanitha. Ĩĩ. Nĩ oirwo nĩ bamĩrĩ, athiĩ kũrerwo. Oirwo nĩ mũthuri wetagwo Kamau. Na ti mũthuri wa bamĩrĩ yao, no mũndũ werutĩrire wa kanitha. Akiuga mwana ũyũ tondũ nĩ aga mũndũ wao, nĩ ngũthi nake ndĩmũrere nginya rĩrĩa andũ ao makoneka. Na rĩrĩa arerirwo gũtirĩ mũndũ wao weyumĩririe. Akĩnjĩra mũthuri ũcio na mũtumia ũcio, rĩu mũthuri ũcio Kamau, nĩ amũrerete wega mũno. Atarĩ amuonia Matharau. Matharau. Atarĩ amuonia ti mwana wake. Nĩ amũrerete ona njĩra njega o ta ciana iria ingĩ. Na akĩnjĩra nĩ amahete gĩtĩo. No akĩnjĩra arokire kũmenya e mũnene, tondũ nĩ sister yao mahĩtanirie, akĩmũruma, akĩmwĩra nĩ wa kũrogotwo. Akĩmwĩra nĩ wakũrogotwo. Ĩĩ. Rĩu nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ciugo ici nderirwo nĩ sister ĩno yakwa rĩ, ndikwenda ngerwo mwana wakwa akerwo. Koguo no nyende menye andũ aitũ. Akĩnjĩra hona nĩ tũgũthiĩ gwetha andũ ao. Mũhes, o tũgĩthiaga na mbere rĩ, no nyende andũ acio moke haha. Ĩĩ, no megũikara o haha. Nĩ tũgũthiĩ gwetha andũ ao, nĩ megũthiĩ gwetha andũ ao. Ahona nĩ tũgwetha andũ ao. Akĩnjĩra no ingĩkĩaga kũhona, tondũ no ngue rĩ. Hĩndĩ ĩyo mwaikaraga kũ? Twaikaraga Ũthĩrũ. Atumaga itambaya na mabura na Ũthĩrũ Junction. Andũ arĩa a Ũthĩrũ Junction Nĩ mamũĩ. nĩ moĩ mũirĩtu wetagwo Wanjirũ, kana nyina wa Kamau, kana sister ya Njoki. Ũthĩrũ Junction. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga nake, aikaraga kwa Nũngari Corporation. Nĩ ndathiaga rĩu e mũrwaru kũmũhũrĩra nguo. Nĩ arĩ mũhiku? Aca, ndarĩ mũhiku. Okay. Kũmũhũrĩra nguo, tũkarangia nake. Ciugo iria njĩraga atĩ tondũ no ngue rĩ, niĩ o ũrĩa ngwĩraga, ndahona nĩ tũgathiĩ gwetha andũ aitũ, koguo ũkanjethera andũ aitũ. Ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩraga kĩeha mũno, ngamwĩra ndũrakua, nĩ ũratũra. Akanjĩra ĩhĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkua, no niĩ harĩa nginyĩte nĩ ndaimbaga. Aimbaga nda, agathiĩ agakoma Kenyatta, nĩ akomangĩte Kenyatta hĩndĩ maigana ũna agĩcokaga mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ gũthiĩ thibitarĩ rĩu, atwarwo thibitarĩ ngĩciria nĩ ekũinũka. Athire na ndainũkire. Aga kũinũka, rĩu ciugo iria njĩraga ngamwethera andũ ao, niĩ nĩ cianyingĩra. Na ndainũka mũciĩ gwitũ nĩ Mũrang'a, ngera baba, ngera baba niĩ nyendete kuona njanjo, tondũ he ũndũ wa mũirĩtu twaikaraga nake. Ngatarĩria baba ũrĩa gwathire. Baba kanjĩra Ngai enda nĩ ũkamuona. Na Wanjirũ nĩ anjĩraga niĩ ndiramaka nĩ gũkua, tondũ mũndũ no akue, No we nĩ njũĩ ndũgũkua ũtanyoneire andũ aitũ. Rĩu ciugo icio niĩ nĩ cianjĩkĩraga kĩeha, ngamwĩra tiga kũnjĩra ũguo tondũ niĩ ndĩrona ndũgũkua, tũkametha nawe. Akanjĩra hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ njanjo, gũtiarĩ maũndũ maya ma gwetha andũ, rĩu ndarigagwo niĩ ingĩambĩrĩria kũ. Ngamwĩra tigaga kũnjĩra ũguo tondũ arĩ angĩkorwo we ndũĩ nĩ kwa mbarĩ ya ng'ania rĩ, niĩ ngametha ndĩmarutĩtie kũ. Akanjĩra no ũkametha. Na hĩndĩ ĩrĩa twagĩthire rĩu agĩkinya nĩ gũkua, mũthenya ũrĩa arwarire nĩ ndirikana kwarĩ 12 December nĩguo akuire, itararirikana nĩ mwaka ũrĩkũ. Nĩ ahũrĩire thimũ kĩroko akĩnjĩra ndirarĩa irio ranji thibitarĩ, ndĩroka kũrĩa, ndĩrarĩa irio ciaku, ũndugĩre marigũ na waru na ndũgekĩre maguta maingĩ na wĩkĩre tũmatumbo. Ngĩmwĩra nĩ ngũmũtwarĩra. Niĩ ngĩhũra nguo ngĩrĩkia tene kĩndũ thaa 6:30 ngĩharĩria rĩu thiĩ. Sister yake ũrĩa wakorire nĩ akua akĩhũrĩra sister yakwa thimũ akĩmwĩra wĩre warĩ ndagoke thibitarĩ nĩ gwathũka, tondũ Cirũ nĩ akua. Na rĩu niĩ ndingĩhota kũhũrĩra Wareni kũmwĩra tondũ nĩ ekũmaka, we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmwĩra. My sister oka kũrĩ niĩ nĩ twagianangire tondũ arenda kũnjĩra, rĩu aranjĩra atĩ ararĩa irio icio njĩkĩrĩte ndici nĩ cia kũrĩa. Ngamwĩra ĩhĩ ici nĩ cia Cirũ ndathiĩ thibitarĩ. Akanjĩra ĩhĩ niĩ ndĩrenda kũrĩa irio ici. Ngamwĩra aca ndũkũrĩa ici. Tũkĩaragiananga hau na sister yakwa nĩguo acokire akĩnjĩra, akĩona nĩ ngũthiĩ ona itarĩ na irio, akĩnjĩra Cirũ nĩ arĩkirie gũkua. Na rĩrĩa anjĩrire ũguo nĩ ndamakire, ngĩona ta nginya mũtũrĩre ona wakwa wathira, tondũ ũcio nĩwe warĩ mũrata wa hakuhĩ ũrĩa ndathiaga. Chalo, rũgano rũrũ tũrathikĩrĩria nĩ rũgano rwa kĩeha na okay, ngwĩraga gũkũ Nairobi gũtirĩ arata, no mũndũ nĩ athiaga, no ũthiĩ ũcemanie na mũrata ũmwe ũkĩrĩte mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa. Ũyũ nĩ mũrata wa mũndũ ũcio tũraria ũhoro wake, na kũringana na ngoretwo ngĩtuĩria marĩ very close, na ũguo nĩguo gũkĩhana. Wow, rĩu nĩguo njokererie ĩrĩa mũrioro ũguo mwana witũ, na niĩ ngorwo tondũ gĩtũngũrũ nĩ kĩamba gĩacoka. Na rĩu andũ aya rĩu nyaguo twambe tũthiĩ o hanini, nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa 62 34 34 ũkũingĩra thĩinĩ wa 62 34 34 wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number 62 34 34, account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K, amount wĩkĩre 100 ũrũndũ wĩyo 62 34 34, account name ndemwa K. Rĩu tũgĩũka nĩwe rĩu tũroka kũnengera indo. Alright, rĩu rĩ we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Emma Waithira. Waithira. Rĩu rĩ kana gaka rĩ maikaraga na gũkũ? Maikaraga na Kothiru, operation kwa Nũngari, nĩkuo makomborete. No ti Nũngari ũyũ? Aca. Okay. Kwa Njamu. Kana gaka kaiganaga atĩa hĩndĩ wa gĩkua? Agĩkua karĩ karĩ natharĩ, no thaa ici mwana ũrĩa wake tũciaranĩire na wakwa, wakwa form 3. Na rĩu kamũndũ gaka rĩ, hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro warĩ hĩndĩ ĩyo gũkua? Nĩ kĩrĩa gwakorirwo gwathira kĩrĩa haro ya 207 207, tondũ nĩguo my sister ũyũ weragwo anjĩre nĩ akua aumĩte kũrĩa nĩ haro. Alright, koguo nĩ 207 nini. Rĩu rĩ handũ ngwendaga tũcokere hanini mũirĩtu ũyũ rĩ atĩ akwĩraga o hanini nĩguo andũ meha mambe maigue atĩ agĩũka rĩ akĩmenya rĩ rĩrĩa tume harĩa ũguo atĩ marĩ nao, atĩ we anjĩraga ndarehirwo nĩ mũtumia kũrĩa atwarirwo kanitha-inĩ, akuirwo bibi ndege nĩ mũthuri, nĩwe wamũtigire kanitha-inĩ. Mũthuri ũyũ arĩ ũ harĩ we? Arĩ baba wao? Atĩ arĩ baba wao. Hĩndĩ ĩrĩa atuire kuma ngĩti-inĩ, Cirũ nĩ arĩrire mũno, atĩ akĩmũbuata akĩmũhingĩra ngĩti-inĩ. Amũhingĩra ngĩti-inĩ nĩguo mũthuri aumire na agĩthiĩ. Cirũ akĩrĩra akĩrĩra, andũ nĩ kũhinga mahingaga kanitha, yarĩ ũrĩa macemanagia ĩtagwo kĩũngano. Rĩu mũthuri ũcio nĩ tareheire mũtumia mwana, Mũtumia akĩaga gũka kĩũngano. Cirũ ũrĩa anjĩraga. Koguo mũthuri agĩũka arehaga mwana kwĩ nyina. Okay. Aga nyina agĩtiga Okay, mwana. in short ngwĩciria Koguo ye ateirwo nĩ ithe, ndateirwo nĩ nyina. Okay, rĩu rĩ, na rĩu it's too unfortunate tũtiũĩ rĩtwa rĩa mũthuri ũcio. Na athuri mũrĩega? Ĩĩ, rĩu reke njakie kameme gaka gaka. Rĩu rĩ, ndĩrenda wĩnyitĩre maikoroboni ĩyo, na karibuni sana. Asanti. Njugire mũke ĩ, tondũ nĩ ũhoro nĩ mwatũheire wĩra na twamũkirĩra, ti atĩ nĩ twatiganire na wĩra, no tũrathiĩ na mbere na kũũruta, tũrore tũkoimĩrĩra kũ. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũtigũkĩnoga nĩ gũgĩũka, na nĩkĩo mũgĩũkire. Nĩguo. Nĩ kwarĩ na sister yanyu. Your sister etagwo atĩa? Etagwo Esther Nyokabi. Esther Nyokabi. Yeah. Na Esther Nyokabi rĩ, kuma na kũrĩa rĩ, he kaũndũ mwanjĩrire arutirwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. No nyende ũnjĩre mũndũ ũcio o hanini tu nĩguo tũgĩe na preview ya ũrĩa gwathiĩ. Okay, atĩ nũ wamũrutire kuo? Mũciĩ. Mũciĩ akuirwo nĩ mũthuri wetagwo Samueli. Ĩĩ. Thiĩ na mbere. Ah, Samueli okĩte? Samueli okĩte na njĩra ya kanitha wa Full Gospel. Ah, marĩ ũcirika-inĩ ũrĩa macirika mathiaga, mũndũ ũrĩa acereire nĩwe warĩ jirani witũ. Rĩu kumana na kwa jirani nĩho ndũgũ ya matĩire gatagatĩ ka mwanake na my sister, na magĩkĩhika na maki Makĩhana ta moyana. Makĩoyana, kĩu kĩo nĩkĩo ngwethaga. Na gũgĩgĩthiĩ ũrĩa gwathire na gũgĩgĩciarwo mwana ũgwĩtwo Wanjirũ. No Wanjirũ nĩ ithe wokire kũmũtua rĩtwa, nĩ aikarire wiki ĩmwe atarĩ na rĩtwa, tondũ my sister nĩ orĩtio nĩ baba, nda nĩ yaũ, agĩkiuga nĩ ya Samueli. Rĩu Samueli agĩgĩetererwo agĩũke akĩhe mwana rĩtwa. Rĩu oka nĩguo amũtuire Wanjirũ. Na agĩgĩcoka agĩkiuga ndekwĩharĩria gũkua bamĩrĩ, ambe athiĩ. Nĩ gũgĩcoka akĩthiĩ akĩagĩre bamĩrĩ, andũ ake. Rĩu agĩthiĩ, agĩthire, rĩrĩa okire rĩa kerĩ, okire agĩkora mũthee na maitũ, akĩrwo akĩambe arugĩrwo nĩ my sister. Mũthee nĩ egũka nĩgetha makĩarie, tondũ rĩu nĩ agĩũka gũkua bamĩrĩ. Aumagara akinye kambe mũthee acoke rĩ, aya no kuoya moire indo na matiarugire, magĩthiĩ. No ĩkorwo wĩ mũico witũ wa kũmona. Magĩgĩthiĩ. Ĩĩ. Alright, ndagĩka ũhoro ĩmwe chano, ndĩrenda ũnengere rĩtwa rĩ ũhoro wa Cheza Sita. Ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, ũhũre *675 hash, *675 hash. Namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6, ciĩkĩre we ũrĩa ũkwenda. Harĩa wĩkĩre amount gatagatĩ ga 20 bob na 1000 shillings, coke wĩkĩre pin yaku. Draw ĩkagwo hau hau. Kĩrĩa waigĩrĩra angĩkorwo nĩ ikũhana ciothe, ũkũhũrĩrwo maita 5000, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Cheza Sita, ũrahũra *675 hash, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Thank you. Rĩu ndĩrenda nĩguo tũrĩkanie rĩu na we, nĩguo rĩu njũke rĩu ithaa rĩu rĩngĩ, nĩguo rĩu we ũkorwo wĩna kĩng'otore nakuo thĩinĩ wa 34 34. Ndĩrenda we wĩbange, tondũ rĩu andũ arĩa matigarĩte nĩ andũ atatũ, ũmwe wa 350 na erĩ a 400,000 thousand shillings. Koguo we ũrĩa ũreka, ingĩra thĩinĩ wa paybill number, nĩyo 62 34 34, 62 34 34. Account name andĩka Ndemwa K, 62 34 34. Rĩu rĩ, na andũ nĩ gũgĩthiĩ magĩthire, na your sister nĩacokire agĩgĩcokio? Nĩacokire agĩcokio. E mũrwaru? E mũrwaru na mũtumia. Ah, mũtumia ũcio eĩtire sister ya mũthuri na gĩkiuga ararĩ mathiko, arakora nyina wa mũthuri nĩ ahurũka, na makĩrĩkia gũthika nyina, ithe wa Wanjirũ ndokire mathiko. So agĩkĩrigwo mũtumia ũcio egũtigwo kũu e waũ, my sister, na twana twake twĩrĩ. So agĩkiuga nĩ ekũmoya amacokie kwao, athiĩ agaikarage nao, makĩgĩa na hinya amarehe kwao. No mathiĩ mwĩrĩ akĩona ndũragĩra, akĩona atware mũndũ e mũgima mũciĩ. Rĩu nĩguo atũreheire my sister Ĩ ciana na ciana igĩrĩ. Ĩĩ. Ciana arehire? Rĩu acokire na ciana igĩrĩ, ũmwe gwĩtwo Nyambura, ũrĩa ũngĩ agetwo Njoroge. Na rĩu makĩrĩ ho. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ moririe rĩu Wanjirũ moiga mamũtigire kũ? Ah, my sister orio ũhoro wa Wanjirũ ndahotaga kwaria nĩ kũrĩra gũtheri. Mũndũ ũrĩa wacokirie ũhoro wa Wanjirũ nĩ mũtumia ũcio wamũrehete, akiuga nĩ kwarĩ mwana wetagwo Wanjirũ no ndoĩ kũrĩa athire, we arokire na aya. Aya oĩ. My sister arĩkia gũikara mĩaka ĩrĩ, mwaka ũmwe na kĩndũ, nĩguo aringĩinire tũkĩmũria Wanjirũ Mwana eha, eku. Eha, nĩguo augire athire na ithe na ndarĩ na ndacokire gũcoka mũciĩ rĩngĩ. Alright. Rĩu rĩ, twĩna mũtumia wĩ haha. Tũkoretwo tũkĩaria nake, rĩu rĩ, arĩ mũrata wa mũtumia mũirĩtu wetagwo Wanjirũ. Kaba kũheana ũhoro ũrĩa kũrĩ. Wanjirũ nĩ acokire na rũgano rwake atĩ ũrĩa ekire, athire akuĩtwo nĩ ithe bibi ndege, nĩwe bibi ndege ũrĩa mũndũ akuagwo. Agĩthiĩ akĩingĩrio kũndũ kanitha-inĩ na ithe akiuma na akĩhinga ngĩti na akĩũra. Wanjirũ nĩ acokire agĩkĩoywo nĩ mũndũ wamuoire bamĩrĩ ya Kamau na magĩkĩmũrera. Na Wanjirũ agĩkĩneneha. Na Wanjirũ nĩ acokire akĩgĩa kahĩĩ getagwo Kamau. Na rĩu nĩkĩo tũrenda rĩu kwaria ũhoro wĩgiĩ Kamau. Kamau acokire rĩu ngwĩciria rĩu tũkĩ estimate tondũ ũyũ wena kana karika rĩu kau ge form 3, Kamau ngwĩciria mĩaka-inĩ ĩyo. Rĩu he mũtumia ndĩrenda gũtua cira kana nĩwe, nĩ acokire akĩhurũka mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ na athikirwo na gũkũ Mũrang'a handũ hetagwo Gatanga, na nĩ atigire kahĩĩ getagwo Kamau. Kamau rĩu ngwĩciria nĩ mwana mũnene, ekĩrĩ form 3 ũguo tũrakĩaria. Rĩu rĩ, harĩa tũtaramenya atĩrĩ, tondũ kũu tikuo maikaraga, aya mathire mathiko, he kũndũ mathikanire. Rĩu tũtiramenya nĩkũ. Na nĩkĩo tũrehoya andũ a wendi mwega a kũrĩa Gatanga. Wanjĩra nĩ kwa bamĩrĩ yao? Kwa bamĩrĩ ya Kamau, tondũ ona Wanjirũ agĩa mwana amũtuire Kamau. Atuire baba ũcio mũrerete. Nĩ tũretha bamĩrĩ ya Kamau. Wanjĩrie nĩ Gatanga? Ĩĩ, nĩ Gatanga. Ĩĩ, no ndũngĩmenya nĩ ha exactly. Twathire na ngari cia gũkombora, Koguo ndũngĩmenya nĩ ha. ndingĩmenya. Koguo angĩkorwo nĩ No bara mũratũigua. ĩrĩa twagereire nĩ ndĩmĩonaga tũgĩthiĩ Mũrang'a All right. gwitũ. Ndenda angĩkorwo nĩ mũranjigua kũndũ arĩa ũndũ kũrĩa Gatanga, nĩ harĩ mũirĩtu mwadaptĩte families na kana getagwo Kamau. Kamau. Etagwo Wanjirũ. Mũirĩtu etagwo Wanjirũ, mũkĩadapt mũirĩtu etagwo Wanjirũ nĩ aciarire Kamau. Rĩu Kamau rĩ, nĩwe tũretha nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, Kamau ũyũ nũ, na nĩguo Kamau nake amenye andũ ao nĩa. Haha thĩinĩ wa studio twĩna andũ arĩa Kamau angĩta guka, tondũ Wanjirũ angĩta aya mama. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Na andũ aya mokĩte na magatũhe wĩra wa gwetha mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina wetagwo Wanjirũ. Na Wanjirũ aciarĩtwo nĩ mũtumia wetagwo Esther Nyokabi. Esther Nyokabi. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ angĩ megũkĩyumĩria na nĩ wega othe meyumĩrie. Angĩkorwo rĩngĩ waciarĩtwo nĩ mũirĩtu nĩ mũtumia wetagwo Esther Nyokabi na etagwo Wanjirũ, onawe no weyumĩrie, inyuĩ ũkai inyuothe. No rĩu tũretha mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Kamau waciarĩtwo nĩ Wanjirũ. Weyo, na mamu wanyu mathikirwo kwa mbarĩ ya Kamau. Tigirwo kũu twauma Kũu mathiko. Mũrang'a. Ĩĩ, twauma mathiko. Nĩ njũĩ andũ nĩatigirwo a Gatanga kũu. nĩ maranjigua. Ithuĩ tũtikũnoga, nĩ tũkũruta wĩra ũyũ, tũgũthiĩ na mbere. Na asanteni sana nĩ tondũ wa gũka. Inyuĩ mũrĩ andũ thũri ega na mwĩ brothers ega. A nyoka, ĩtagwo nyoka bi. A nyoka bi. Na Ngai amũhe mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ kwa mũtirĩ wĩra nĩ ũgũkĩrutĩka. Mũthuri ũyũ nĩwe ndonire ngĩona hana Wanjirũ. Mũthuri ũyũ nĩwe ndonire ngĩona hana Wanjirũ. Ũkĩona hana Wanjirũ. Rĩu rĩ, nĩ tũretha Kamau na nĩ njũĩ Kamau nĩ tũkũmuona. Tũtigĩtie hani anyani na marigũ. Nĩ harĩa njĩra citũ iturĩte na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingũra. Angĩkorwo Koguo mwana ũyũ mwana Wanjirũ. Ĩĩ. Rĩu koguo Mwana ũyũ. Wanjirũ rĩu akĩrĩ mũrata wa ũyũ mũno na hana ta sister. Mama wanyu. Alright, ũndũ ũrĩa tũkuga ithuĩ Kamau angĩkorwo nĩ ũratũigua wherever you are, mwanake wĩtagwo Kamau kuma kũrĩa Mũrang'a kwa mbarĩ ya Kamau, we mbarĩ ya Kamau mwadaptĩte mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ, inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Alright. Nawe mwene kĩng'otore rĩu we ithuĩ tũrenda kuma, we nĩ ũgwĩbanga 62 34 34 62 34 34 ndagĩka nini we ũnengerwo indo ciaku. Bamĩrĩ ĩno rĩu tũkuma na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka o haha mũthenya ũmwe.